I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shilingi 200,000 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Protishi ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Building your dream home, rentals or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco-friendly and design flexible materials for your construction? Express Terazo Center is your one-stop shop for all types of terrazzo materials including white cement, marble chips, strips, skirting nails and non-slip timber. Hello and welcome to Express Terazo Center. We offer all types of terrazzo materials including white cement, all colors of chips and polish. Our chips come in 3 different colors: white, black and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terazo Center, we have 3 different colors of terrazzos, that is white, black and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terazo Center. You dream it, we fix it. We murata wa ma na wafata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV Partners na Barũthi TV Diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Magwetigerwo
Mwathani we wa mwanya gutiri tawe gutiri wekaga tawe we niwe hinya witu we niwe gikeno gitu we niwe utumenyagirira we niwe uhonio witu Mwathani niwe utumite tuone muthenya toyo wa umuthi niwe ari hamwe na ithuĩ kana kau kange baba na no warehe muthenya ungi nigetha warie hamwe na ithuĩ ugwitana kiugo gĩa kũndũrwa gomithania andũ akwora ũguo tũhũ hatarĩ na gĩtũmi waririe Musa kimwira acokanĩrie ciana cia Isiraeli nayo nĩ ũkũmahe maĩ nĩ tũramenya wĩna maĩ maitũ wĩna kiugo gitũ Mwathani nĩ tondũ akũrĩa tũrĩtwo nĩ hinya wĩna kiugo gitũ tondũ akũrĩa mũthamaki ũratura wĩna kiugo gitũ mũthamaki tondũ maũndũ marĩa mũthamaki tũragerera Mwathani nĩ twerekererie na kũrĩ we awa we ocithie reke mũthamaki ithuĩ twaguoho haha na we wonekane we no heanĩte studio no ya barothi Mwathani nĩgetha andũ aingĩ marathimwo we no we baba witũ we no waitire thakame nĩgetha mũthamaki ũtukĩra thakame ĩyo nĩgetha tuohorwo kwĩtũkĩra thakame ĩyo nĩgetha tũkũrwo kwĩtũkĩra thakame mũthamaki nĩgetha maũndũ maitũ magĩrĩre nĩ tũkenetio nĩ uge ũcio baba Mwathani nĩ tũrahoya ũtũhe ngoro ingĩ njerũ ũtũhe mũthamaki meciria meru kũrĩ mũthamaki na atũ na ngoro itarakũgocithia tũcenjerie ngoro icio Mwathani kũrĩ tũko tũigũrĩte mĩrango Saitani akona kanya nĩ twahinga mĩrango ĩyo nĩ tũrĩ na ũcio mũthamaki ciugo twĩko twĩyohete nacio Mwathani na mũndũ twĩko twĩyohete namo nĩgetha mũthamaki wĩgocithie mũthenya ũmũthĩ ithuĩ na thikĩrĩ itũ Mwathani reke mũthamaki igongona rĩrĩa tũraruta rĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ ciaku baba nĩ tũrute mĩĩrĩ itũ ĩta igongona nĩgetha mũthamaki watha we ogocwo tũruga ta Johana ũrĩa waugire atĩ we ũthiĩ na mbere kwambarara we ũthiĩ na mbere kũnyiha ithuĩ mũthamaki tũrathiĩ na mbere kũnyiha we ũthiĩ na mbere kwambarara roho mũtheru wa Ngai wa kanya gaku roho mũtheru wa Ngai anjia kũruta wĩra roho mũtheru wa Ngai anjia kwaria thĩinĩ witũ Mwathani we werire Petro atĩ kĩrĩa aria ndanaria meciria make no aria ũrĩa Ngai akwendete atĩ nĩ Ngai wa mũhe ũguũrio Mwathani reke twarie ũguũrio waku reke twarĩrie ngoro iratũigua reke twarĩrie mũthamaki andũ mahinyerekete andũ mũthamaki maratũigua meitanda-inĩ angĩ mũthamaki maratũigua ciana ciao igirĩkĩte ona mũthamaki komete thibitarĩ ona ingĩ itiraria Mwathani ndaria rĩera rĩrĩ Jehova reke rĩcenjie we nĩwe wanjĩrie mũthamaki atĩ awa atĩ rũhuho rwaku nĩ rwĩceraga hamwe na ithuĩ reke rũhuho rũu rũiguĩke thĩinĩ wa studio na thĩinĩ wa nyũmba ciothe na thĩinĩ wa kũndũ guothe andũ matũthikĩrĩria arĩa me mawĩra-inĩ mao arĩa me ngari-inĩ reke mũthamaki me experience this wonderful and powerful presence o Lord reke gũkũ roho gwaku kũiguĩkane reke mũthamaki ũkũri waku wonekane mĩrimũ yothe gũtũkũmakania nĩ ĩrĩkũ ka mũthamaki nĩ ya joint ka mũthamaki nĩ ya thakame ka mũthamaki nĩ ya ini ka mũthamaki nĩ yako gũtũkũmakania riboti iria irutĩtwo awa ndaria mwaki waku ũkũri ndaria mwaki waku ũhoni tũmenya ngoma ndakenete nĩ tondũ maũndũ make nĩ marario no mũciko nĩ twagũkiria ndũrĩ na kanya igũrĩ studio ĩno ndũrĩ na kanya igũrĩ mĩtambo ĩno ndũrĩ na kanya igũrĩ mĩrĩ itũ ndũrĩ na kanya igũrĩ thauti citũ tũkwaria na thauti yaku Mwathani gũtirĩ confusion kana diversion ingĩũka no twakwerekereria tũthamakĩre tũtungatĩre aria hamwe na ithuĩ tondũ mũthamaki nĩwe twerekereria wĩke na ithuĩ ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen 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 So karibu sana mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ kuma kona ciothe cia thĩ ĩno gũkũ Africa mabũrũri marĩa mangĩ mothe marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno thank you so much wĩ kũrĩa Belgium wĩ kũrĩa mwena wa Vietnam wĩ kũrĩa China wĩ kũrĩa South Africa wĩ kũrĩa Cameroon na kũrĩa Djibouti wĩ kũrĩa mwena wa Turkey nyuĩ mwĩ kũrĩa mwena wa Afghanistan Middle East yothe andũ arĩa marĩ kũrĩa thĩinĩ wa mabũrũri marĩa twĩtaga Schengen ndĩona visa cianyu nĩ iratuirwo digital kina Spain na mabũrũri marĩa mothe na hawa Switzerland Sweden marĩa mothe metagwo Schengen asanteni sana nĩ tũĩ nĩ mũtwĩroragĩra mũno makĩria na mũrathimwo mũno makĩria karibu thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya tarĩki 16 November 2023 tũgĩthiĩ na mbere kana tũgĩkuhĩrĩria kugĩra ũhoro mwaka ũyũ wa 2023 ũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtirithanĩtie na ithuĩ yet again mwaka ũngĩ ũrathiĩ gũthirĩrĩkĩra it has been a journey na nĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩrĩ njega ya gũthoma na kũhĩgania na oho tũgagĩkorwo tũgĩtaũkwo maũndũ maingĩ mũno vasi iria tũkũhete haha mwaka ũyũ na ndũngĩhota gũcithoma ciothe kana gũciririkana tondũ nĩ nyingĩ mũno no consult iria diary yaku twarĩtie maũndũ maingĩ mũno mwaka ũyũ nĩ magakorwo marĩ kĩguni harĩ o ũmwe witũ rerorera haha atwacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria mũthenya wa mũthĩ ningĩ twĩna tabarĩra ya mwanya mũno makĩria ĩrĩa nayo ngwenda wikare thĩ
gwitie ranji gwitie tumae ona cai reke wikare wi hakuhi keciothe cikorwo ci standby na diary na kindu gigwitwo bairo ucige hakuhi ni tondu umwe twina horo muingi muno na wanona kiugo rapture thiini wa headline itu igakwira maundu mekuo na ni maingi muno maria turi na muthenya wa umuthi koguo ungitica unyegenyure mutambo ona kana ukinye ikinya rimwe ati wathia ngakurora ki nona ndagike wemwe you're losing a lot koguo korwo waikara hau weterere maundu maria twina muhaha tukuhe kahora kiu nikio gikeno giakwa in fact korwo wanyita link ino umishire mundu wothe ungienda menye horo wigie rapture na maundu maria mara happen thiini wa thi tha ici na maundu maria mararara maritio every single day maundu maria marahanika kuria Israel tuni maundu maingi muno ndingi mataramenya ririkana andu a Kenya meroragirwo TV cia Kenya na marumirira Al Jazeera na TV retagwo WION na marumirira ka CNN BBC na getagwo CCTV andu matiwe kinya gwe ngiria etagwo CCTV no yakumero kigina CBN CBN news yes na ingi muno iria ikuri akina Fox News riu no wega andu makarumirira mitambo yothe ni tondu hena ndeto nyingi muno irathii na mbere thiini wa thi na ngakena ni uria nginya atongoria ng'ura igwo makigweta verse cia Biblia finally na ngakenio ningi ni murugamo wa andu megwitwo Israel na roga mutiko maundu ma uguo maretika tari ukawaida na wewe China nirenda kurego ati nirenda tuike ati niwe ararehe peace treaty between Israel na Palestine China na me China nenda the Bible inei na henda to dikane na shemandire nacio dikane na muhu kana ninde to jikire mukonde na ni ndece ni jikire mukonde tunde acirumirire muno ciegie mafu ya China kuonekana yeheretio Israel by the racirumirire muno kwa muthenya wa Mandi na ni mangethie ngirora ngiona maheretie Israel ni mari kindu gitagwo digital maps ngiona yeheretio Israel so what you seeing is only the cities no ni meheretie Israel no ni rona cities iria ciri kure Israel no makeheria ati cio ni bururi is China ri ni ngwete na matukuma makuriye ni kuhuthirika in fact na ifukuri ya revelation ni ngwete ni hea me ya China ikuhuthika in fact gosia na nitukuhutia hau ino revelation chapter 9 ni hutie na koguo maundu ma na maundu marathe na igwa tene no erenda ati guka kure happy street haria te marugwa no mayofa o enyewe ikathe meke ati we China rio ria onera rekire we rio marathondekire mena rio ria ori China mena rio ria haya China mena rio ria tigarire mena rio ria marathondekire mekuriga ku titi mekuriga ku mena ndauga mena riao tigo thondeka muthondeka na marathondekire riao mena rio riao in fact una mundu ngigugwa ngugiguo ri aukiona China rio ria China mena rio riao marathondekire na hinya muingi muno mena rio riao enio ni tu dragon marathondeka magina tu dragon makuritie mena tu dragon to marakuria tuingi muno tu dragon haya ojire makete rorikeni marasinire Bible machine sinire Bible so na naru oro mature maroretia na ne kuhuti horo wa disease X ego ni kora tuke kona disease X ire roka disease X gohutia modo macio mothe omothe farodi ne kuriku ogire to that's tutiarire kindu no na that's the tutiarire kindu omothe ne guturaria koguo mundu ehano nginya weharirie eta fiancé waku eta nginya muthuri na ciana ciaku ikenda mera atiriri ino ni lesson ile yakora ifuatanite na raji nega koi double lesson do mothe hana triple lesson you have no time to go and pick anything so just pick it right now tunaona tuambiriria turathie tufurowite maundu ni maingi muno maria tutagwetete tifa tungigweta headlines iria twina cio no news icio ka headlines tu maundu maria mekwario bera no umire wira tondu riri pahoda uvuto ni uria rorire thimu kandi uria thikiriirie hani wekiraga earphones no gatwika busy wira-ini no uthi mundu amehe kindu athikiriria bafende akwehoya ni tandu wa show ici ciganona tugwika show ya githweri yes ni tandu maundu ma turaria ri ni mabata
no me turarie tutire horo a prophecy cia hingire to mundu mara turari hama marikito mugwanjari ni mundu mara marahinga thaa ici mundu mara ate thaa ici ginya twina video cia go proof o turaria twaria point ya mbere tukonania video tuga proof go turaria ni mundu marahanika so tutiraria muhugu asa turaria undu wikiritwo muhuri atuga undu flags to taru tugo horwa to biochip to turekirwo kabuni ile seje ti wekirana no kaigwa ginya Kenya no turoretio handu no turakura by the way no turakura he wakiri ndarumireire muno ro radio-ini imwe na rari maundu maingi muno tago wakiri Harrison yes na ndai gutumire kanya bukau nigetha uthikiririe maundu maigana ona ni koguo maundu ni maingi maundu meku so wewe hau no wega umenye koguo faruthi rugo tweka ati ni nda kuhewa faruthi tukona show iyo muthenya umwe ni ndia matukihota kwa samari simodo mosi muthe ni tando he andu mangefatara kuigua o no matereigwa tondu maya ni maundu maria marahanika daisi dikana iguro prophecy iria irarutwo ati America ni kugaruka Israel America ni kugaruka Israel ona ndandoni mundu uria Trump arakarite muno Trump ndirenda ati masapoto okigwa handu China ru yaje kuingirira Russia yaje kuingirira Iran yaje kuingirira batio ni gucenjia neo shift no ye mwerekero ungi bale no US ishiruga meiri atiriri we have right to protect ourselves yes we have a right to respond niga tugitire andu aitu yes na no wega andu me hamuge atiriri mamenya atiriri tutinoka kumakia andu yes no horore turarie ni ndikona guhenie no gukumakia no ndogukumakia tene gatho ikaina guoya ni wikare we hareirie tando mahinda maria turi no ni horo muriku tando nani mwenyewe ndira uthomire no wow niguthie na gatu hakuwe muno no na thomko haya no kana serious go kero rero yete we ndio ona nginya twandika taito ne very near ni kona ai ni ino ria kuhiriria muno yani mundu makirerire tiga maria twari goro that's the hatiri mareme umuthi ai we so I got do shite oya ndekere mwe oya linkio igiria ndo iga nona reke mamenye kire turari ona kiko ikogoro yakundere ahujie ri ndehujie tha ici that is it aikona hujie ke mundu maria marature dio ro ugu family matai na ungaire ni ture ndithie kire turari ha aikona tire ndithagia jino na ilumina ndo kana video iria njo ndakwira muno ko so iteke video kire na ndangisia teno ya mwathani no cie kire kihana ro uguo ndakwira no woro yake ungithie na mundu wonirie cietwo hau muno make no nda yake undu gikirario horo gika ati maragicia ka group ira ya family ri no maikerie kamwiria matharitiri magoko mona haya deule rekejeke imenyithie igire haha kamwirio ciite nigetha immediate rukirikia gucia uguo tuingire githomo-ini ngwambiririe na kuria bypass kwina andu maretwo Express Terazo Center na Express Terazo Center wira one kwendia Terazo na gukuinstallira Terazo aya ma installaga Terazo mwako mweru wa guikara ona kana flat ici cia gukomborithia kana mikawa kana makambuni kindu giothe makanitha-ini kundu guothe kurakwo nikuo mekiraga Terazo ikagirwo guku faranda-ini stairs-ini kuri iguru ria maraka flat roof na kundu kungioro guothe tondu ni ikiragwo nginya balls icio ona cikiritwo mahua ni ikoragwo na types of Terazo ikiritwo hau thiini handu hothe hena kihua cia kugemia ni igemagia balconies ni igemagia handu hothe harabatara kaugemu kaihua ona kuu no igemagia Twako install ma installaga Terazo njeru ni ma installaga Terazo nguru magagwika makamere store to rigino ko ina nguru yoke cenjio ikirwo njeru ne thakario wega muno makiria flower pots na mena mahua pots icio kwina Terazo ikagirwo hau thiini ikagithakaria handu hau thogora wao ndungiwitigithia na magitigiriire ati mathogora mao ni mamarorete ni maramenya uria kuhana kihinda giki na kuo magatigirira ati mamba magirithia quality magacoka makao kurihia goro hihi uri ungi expect marago supply ra nginya murango-ini wa gwaku kugu
mena delivery services kirio gwika ni kumahurira thimo mari haria Ruiru bypass Kamakis haria wahetuka RFH hospital ekona mwako oro wothe uraka kana ni uwe mundu uraka riu no mutume kule kwa Express Terazo Center na baadhi mu 0798 333 000 0798 333 nigetha ukoro ukimakinyira kego heshigie Cool Palace B&Bs aria nao maratigirira ati we oroima nja wa bururi nduragie kawona wakinya Kenya wina handu ungikoma na family yaku kuri andu moka mikawa iguku Nairobi kana kuri andu maroka mihango yao kuri andu maroka nigetha macoke mainuke gicagi mageithia andu wao riu Cool Palace B&Bs mena nyumba thaka muno na cia kiriu cithondeketwo wega ciena ginya nyamu cia kuruga akana cookers indo ciothe nyumba fully furnished ya gutigirira ati riu we wabatara bathi hau wabatara irio no kwirugira fridge hau dispenser ya mai hau gatagati ka indo ingi nyingi koguo wabatara handu ungikoma hurira Cool Palace B&Bs aria mari na B&Bs ici mwana wa bypass Ruaka Kiambu Road Thika Road na handu hothe hari ungibatara na Eastlands ta guku Social Estate mari kuo Cool Palace B&Bs mari na ma TV makiriu na rumushie fully equipped maundu mothe wabici ciao ci haria Muthaiga Square first floor ni ukumakora kou na namba yao ya thimu ni 0748 999 0748 999 wona wakinya kana wona wa book na namba ĩyo marakugira airport magagutwara kuria wabici nigetha ugeka check in magacoka magagutwara na family yaku haria ugukorwo spend for the rest of the koirio guikara guku Kenya rikoguo Cool Palace B&Bs matirago sort tu no horo wigi haria ugukoma ni ginya kiria gigukugira airport na nokyo still gegagucokia airport na ungibatara ngari still ya kuthiururuka guku hihi within Nairobi ugika maundu maku still nima gubangirio horo cio no kwaria nao maundu macio mothe matigirire mesa koguo ngenda kunyita Cool Palace B&Bs mahurire tha ici 0748 999 thaici kana ma WhatsApp na ni njui riu ni uramanyita na njira yagiriire gweko uramanyita hau mbere riu thimu yo ni 24/7 koguo ngihura anytime utige message anytime kana urabatara thiku 30 either one bedroom, two bedroom, studio bedroom kiria giothe urabatara ni ukoranĩria nao nigetha undu ucio wothe ukorwo uri mwega ndikiririe na kindu gigwitwo Thayo Gardens Konza ngethi nyingi muno kuma kuri mundu gwitwo Alfred ari kuria Delaware kuria bururi utaringi na nima gutikoragwo ngi kuria ngindo ngicamania nayo oro ugu nikio gwitagwo bururi utaringi kuria ngi ugu aticioka gutugia ati guku atigi kuria ngi ndungimiona oro uguo bururi uria nima nduri ngi uria waigite bururi utaringi ni amenyete indo ici tugia guku ati thitima ni ciurire ati anga muragio ni ngi anga andu mabururi mangi maundu ta macio gutiri ni borothi no thire tando ndake ndira confirm goria ngiri gutire rikoguo maundu macio maingi tumona guku Kenya woima nja wa Kenya niguo koraga maundu ni tofauti rikoguo ri Alfred aja ni mukinyirie ngeithi nyingi muno ri kuria US na aumire haho Thursday toleto nake haha nikio muonire acenduka kidogo ari kuria US koguo no wega mugie na ihinda ria gucemania nake kuria andu arakuire title deeds mari na ku kuria andu megwicemania nao na ku makanitha-ini na ku rikoguo ari kuria na nä amugeithia muno makiria na Thayo Gardens no guthirire kiria rathirire tigetie ploti nini muno makiria Thayo Gardens Konza ere 35 to 40 minutes kuma JKIA na turali horo wa ploti cia 50 by 100 dagika igere tu kuma town ya Malili and of course a kilometer kuma highway ya Mombasa Road na 1.2 kilometers kuma gate A ya Konza International Techno City trade ya cash 1.3 million installment 1.4 million with a deposit of 200,000 issue iguri he kwa ihinda ria mwaka mugima tukohete ihinda ria mwaka mugima nigetha okoro
wahota gwibanga kahora a whole year 12 months we ukahota gwibanga wega na mundu wa cash mieri 3 tutiragwite ati hamwe ciothe 3 months ugaprove wewe wa cash na wagura cash ukahonokia ciringi 100 not forgetting ati wahonokia 100 wagura cash twacoka twakuhe 10% discount koguo wahonokia 100 wacoka ahonokia ringi ria 30 koguo 230,000 ugakorwo saved through kugura cash within 3 months. Ndienda wona beno ya thimu okay inbox na nigetha ngwikirie mafu tondu ni kurikiria turarikiria Thayo Gardens Konza na wona twarikia hau uhoro wa Konza sahau and forget tuko twehereire Konza completely koguo ino niyo project itu ya mwisho ya kuria Konza riwe wahetukwo nino ndio yogeka atia oya namba ya thimu 0798008008 oka inbox jori tigetie cigana farothi ndiguko igitigarite tigete broti nini muno ndikwenda gweta ni cigana we ikatiriri oka inbox uritigarite cigana akorwo kwenda igirika nemwe deposit urafatara kujikiria girigana peke yake tu twina 10% discount deposit ni meri no waikia igana already no waigira system wine na wamukira 10% discount koguo icio ingi wa thato urakora ci account ine yaku ya kuri haki yake koguo iko wina girigana ndukae kuhetukwo ni Konza mundu witu anoni reverend ni amukire taito yake last week on Thursday riu ni mumemba nie ndi mumemba we no yotigiti utweka mumemba wa kuria Konza ukuhiriria itura ria riri itura inene matura maria mari gwetagwo Kenya ikigwetwo uko tweke neighbor wa itura riu Kenya ikigwetwo Konza niri gwetagwo so riu igukuhiriria capital city is actually the second city after Nairobi city tigana ici gia Mombasa Kisumu aki the next big city no hareta ngetwo capital city ko ni thama na gyo no igithamirio kou ni koguo 0798008008 itigitie broti nini muno makiria na riu koguo tone je nimukuya na ihinda ria ucemania na Alfred kure ni akumuhe wega wayo na wona wa misi no project mundu witu kuona broti ringi Konza to be a hustle be a neighbor to the next big international city in Kenya Dubai like wow karibu sana thank you ni Efrod de kirimo ga gorto no wiki jaga muno nego wiki ya kirathimo na wiki ya ku experience gai wow tuonaga uria Ngai areka na uria Ngai atwirire tuli ko ndadora that's good na ni uturagiire kamuno ni uturire muno ngenda mwihitha muno no ndamenya weterire Sunday na tuna ya business Sunday hena business Sunday hena pastors day hena Thanksgiving atiri nejuwe thiko ciakwa tikire yo tuna pastors day of course ni tikikwirite uramanyire atia ndigirigwo muno tondu ni ko ndimikirite hakiri-ine na nejuwe kuri Thanksgiving ini ni marethegia ndio mathie ndarire kurarutwo ni nyondo ahio kurarutwo ni ndio yate hindi ngoreire morutine macio ni ndamenyire hindi roka the business Sunday tanu muno wa biashara u ndamenya yo asa riu icio ciothe ndicitegeire ogu ndicitegeire muno wow ona ndaguka maita maingi ni njokagira salmon how ni menya nginya horo announcement igi kuona ki ona kironge na gene no koro hindi ndokite ri gutiri kindu tarumagirira na ninge na hindi ria andu maruta mawira ona hindi yo gukona segment yo ya mawira nyona mundu aruta wira agatheka gutiri kindu kingi na geta muruta wira bani fruita na jino na message datu bora no mutumia ro riu andumira ajira kiria niyo gwethaga haha imwe tu ni nyingi muno no ene mo nirangenirie muno ene warugire kiria ajirire praise God. Yesterday I went to see the doctor after last week but two and she came and tell me let us thank you Jesus ono mutumia US because he is real. Then the good news is you are cancer free. Ref, I was crying. So see how our God is faithful. Doctor confessed it every I went to see her. I have to preach to her. Ati gusende ndiko na kumhujira mahujagiri. Allah, dagitari. Gauje dagitari. Uginya dagitari ni amuri eto Ngai waku nekete. Mutumia tutora tuhoyaga na akigamwira ugado ina cancer nethiru. Uga cancer nethiru. Dagitari ro confirm na cancer. A very very strong. Na nagutiri kindu kiga faruthi. Ta hindi ya waje kwaria uhonio.
ona ko mundu ni muraru kari honio he mutumia ndia henaga testimony taru he una kira hutirio heart disease na gara mugiyete muno by the way na kira ndo mena message yani ara honire uri oragenirie muno ni sister kanitha-ini Sunday tukihoera andu tuga twitikirie nduri aretikiria anti yake na stroke anu karathite kaombo arugire tekinya mucie arokurie kanone gacokire nomo na nenjirie kwaria na ndararagia gwetikiria mundu ti orareko no aretikirie hire tugaga akohena mundu mwara uramwitikiria ri guoko aroe guoko aramwitikiria kanua karari kombo kanua karacoka agikinya in fact testimony no ndina haha ane gugutumira nene na muno ndina haha oguo no aramwitikirie so kiria kiragenire na kirathekia ri ne mutumia ona tuwa kanitha in fact turi no wa PCA no wa praise worship kwao no aturite agwite kuma gucioro gwake aturite agwite kuma gucioro gwake athi kunyita maiki agocithia hari no gwatethereraga agwaga kainto ni gibaba na karuta mugoyo hari akahoyo gatwa thiftari every Sunday no ginya hindi mumathiro open air akigwa kiringo ni higa no mateciragia ni egukira mesiragia ni akua aratugana mundu amwira tiriri aniki we thi hoero deliverance ni gwarokire ahora deliverance ru Tuesday ari kanitha ndere makale mari kanitha mamonire okire kuruta testimony immediate after that prayer kiondo kira kira munyita ke asthmatic na ginya tare epilepsy kira disappear ginya ndokande maramenye mamuri korekire atia athie kuruta kanitha kwa wira ni ndirahonire toni ondo ronekana so tuga nigetha na tukiri mundu maturaria ri omenye Ngai witu ndirahonania na ndukarimeti Ngai no matter what is happening no matter what report sigana atia Ngai to senjagia report icio ciothe for the people testimony in fact geri my of there to testimony haha every day there are lot of this Monday Tuesday orakora ira the testimony nyingi muno meaning Ngai witu no arahonania ona twetereire inomenye in fact iko kwena kahinda cia maikori giketere cionekana na ndume kuhonoka na jirani ni mahinda maya na frodi dikane ko kona time tandu mundu mara tura mari ani ko huteria riri yes he handu revelation itoine ha no he handu ju hoigite atiriri mahinda ma muthia ri uria wendete Ngai agathi na mbere na kumwenda biu na akero muregete agathi na mbere na kumurega ande handikite haha ni hodera in fact handikite atiriri ni hodera rikia naho kogo ti mundu na mundu rathaka mo kuguririo guo ni Ngai we mwene ni Ngai wa kweho rucio tondu nyande bagite ni ho ndirarikireria naho nigetha tondu ni uru muno koni ndu mundu maya coke ko muretiriri ufati kwehariria atia kogo mundu wothe uramenya rukuam yes athikirite barire yes tondu kuri mo Kristiano rukuam tondu hiuhite na nduhorete ndoyeku tiu ni muhunjia ni ko ndi muono kuriare ana ko mo Kristiano Jesu gagatiri ari gariga murango ahingure one kanitha ore kagero waro decia uri ro ati Ngai ni kanitha no mutheni rugate nderi gariga murango nyingire koguo ni kanitha na no ahingire Jesu nja na ni kanitha wake no ndakoragwo ku kumundu korangwo kanitha-ini yes no imari herwimbo rwa Njoroge James rugaga ati ndukareke tutherere thoi makanitha-ini tuthiagwa gutherera koguo uma kwa Ngai wacoka we woima ari bahana na thi nironire good andu makito mathondeketwo biu no tiru nona hende ngire gothondeketwo Samantha owe ni kurathondekirwo nyamu ici cia rutiga gisamantha ati kimundu ginya teru ni kia ginya kina feeling ginya akiute ni kira feel ginya ni kira smile tigia komeka garafu na kio wega pio tare mundu fio yete na mara ginya gacorithagia thi na kio no githondekeirwo China arajo thi kirwa ngamatai na kio yani pio ginya te dada ginya muhuti oguo tene arafiru no muhutia na dika ni ko turahirwo visales kana ke deigwe kiuta kiu dika ni no deigwe gweta oguo tondu riu maroboti mare maroka riu mekuwe ginya mena feeling ati ginya ni kohebanira na mogu ari horo wendo na mogucokerie ati nigetha ati ndugaikaraga we bike nyumba ati no ukioe tigo uguo ginya nikiraruga kene mutumia biu tigikarugagire kurehera ginya irio mahe mathondeke drone mundu uru drone no yume China yuke gwaku coke Tuwa thaisi mashows cia US na aria ngimarete ana drone yes hinyore we mwenda gwa drone ingihota kurwa bara mahe mathondeke drone mundu niguo marorete na tige ni kuona farodi ketwajiririe thiini wa Luka 21
we tuthia je tine hetwe ndakwanjiriria so oya karamu gaku ekondo ete eko ni renda gwika ati ikara hau eta mundu ungi screen ni yaku no ite mundu ungi andu merwagira screen mari andu ingi muno by the way ginya ta andu haria ruthurie yes haria hakwindika na hakwina credible sounds kana mukiro uyu ungi sema ina andu makije tukwiragira haha menegia ma TV tukwiragira haha no igama confirm mundu ndike muturamurira tuguru by the twire urerorera wiku ini yes twire haha na message tu urerorera wiku tituna group haha ya andu tatano haha rithuri haha tauni kana haha Kasarani haha kana ona tu haha rege Mombasa twire urerorera wiha ona ko we within Kenya haria hothe uri no menye ureke jirani amenye riki urerorera sikira volume kadi ate jirani aigwe agikoni twikagirwo manyimbo manene ndongongerera kiigwe kihunjo giki kwanja hatora maundu ma mugwanja ni mabata pio na ti maundu mari atikire ni maundu maroneka na ndakwa nginya tuna video cia go proof o turaria tokario ndo kana twekera video tukacoka tukautariria nigetha ukuingire wega Luka 21 katonje muharu wa gufata ndia fata muharu wa 36 ri na katonje muharu wa 33 Luka 21 muharu wa 33 yes igoro na thĩ nĩ igathira ate igoro na thĩ nĩ igathira okay no ciugo ciakwa itigathira hallelujah hau nĩ hega igoro na thĩ nĩ igathira na ndio kaugutaniria horo igoro rieru na thĩ njeru tando igoro na thĩ rĩrĩ tuonaga na thĩ nĩ igathira tando Freud no kagĩa na thĩ ingĩ njeru na igoro rieru na nĩ kibuku rĩa kũgũrio rigwete atiriri Johana akiona igoro rieru na thĩ njeru Isaiah 66 yarĩ horo igoro rieru na thĩ njeru tando igoro rĩa mbere nĩ rĩa ndibairirwo ko nĩ kũrabatara gũthondeka igoro rĩngĩ na igoro rĩrĩ rĩa kerĩ na thĩ njeru igokari nĩrĩo tũgathira thĩinĩ wa millennium-inĩ koguo igoro na thĩ nĩ igathira to nĩ gũgoka ingĩ njeru na thĩ ĩrĩa ĩgoka nĩ thĩ Satan ĩtakorwo na power na akona hoti koguo igoro na thĩ nĩ igathira maũndũ mothe tuonaga gũkũ nĩ magathira indo ciothe tuonaga gũkũ nĩ igathira gari ciothe tuonaga gũkũ nĩ igathira nyũmba ciothe nĩ igathira ona mabiacara nĩ magathira tondũ igoro na thĩ nĩ igathira no he kĩndũ gĩtagathira kiugo kĩa Ngai so waraumia kiugo gĩtigathira the Bible says the word of God is settled in heaven the word of God is eternal ko kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo marĩkũ mugĩte Ngai nĩaromagira kiugo gĩake gũtirĩ kĩndũ kĩhinya bũrũri tũkĩria maũndũ ma tũraria ta kũrũmia ũrĩa Ngai ugĩte ona ko wĩ mũrwaru ona ko nĩguo tũrĩtwo nĩ hinya ona ko nĩguo tũtahingĩte ona ko nĩguo tũrĩ na mbara ũkarũmia ũrĩa Ngai ugĩte ndũkanyegenyũke ona ko nĩguo tũraturwo ndĩ mũhonu ono ngĩigua arogi marahonanĩria kũ yes nĩ atithero no wĩgu bibi marahonanĩria wero gama na kiugo that's the point Freud ndagia kahinda ri hega story turaheana kathiite muno testimony ni ramio ni gũcio ni mionete ya mũhunjia wa Uganda or ex satanist idaisi tukirĩkĩrĩria ri nĩ ndehutia kaũndũ ga bata mũno we ndiathikĩirie hanini we so tũrĩkĩria hau tawe tũthiĩ na mbere atĩ igũrũ na thĩ nĩ igathira no ciugo ciakwa itigathira mwĩmenyererei ngoro cianyu mwĩke atĩa mwĩmenyererei ngoro cianyu okay itikanakorwo itahĩtwo nĩ ndĩa atĩ mwĩmenyererei ngoro cianyu itikanakorwo itahĩtwo nĩ ndĩa na ũrĩu atene nĩ ndĩa na nĩguo kwĩna marĩa maingĩ ndĩa cingĩhĩte nĩ ona nginya birthday no kwĩna ndĩa ona baby shower ndĩa ona Thanksgiving ndĩa tũnyamũ tũingĩ we ndĩa nĩ nyingĩ na marĩkũ mweme mũtigana na gwĩcia Bible nĩ yamenyaga andũ no matahwo nĩ ndĩa ona megithi ingĩhĩte megithi atĩrĩrĩ nginya ndĩrarigwo ainia yothe maratũraga kũ nĩ mũingĩ ndacoka kũririkana atĩrĩ Adamu rĩ nawa rĩ nĩ ndĩa yamateire akĩrĩ ndĩa nĩ ndĩa nĩ ndĩa akĩrĩ kũrĩa tuko gwatũmire meke atĩ ona Esau akĩrĩ ndĩa no ndĩa acenjanĩirie ũrigithathi na kũrĩa ndĩa rĩ ona ũngĩgĩcenjanĩria ũrigithathi ona kamũirĩ twahenagio na kĩ nĩ ndĩa gwĩtĩrwo gacai ũgatũrwo kĩmũka wa kĩhinya ũkarĩa hau na ngũkũ ndũmori chipo na ngũkũ ũrĩa cionete rĩ nĩtuĩkĩte witness wa ihiko nyingĩ mũno nĩ ndĩa koguo ta macokera macio nĩ njega mũno mwĩmenyererei ngoro cianyu itikanorwo itikanakorwo itahĩtwo nĩ ndĩa yes
na uriu ndeanake na nima ici torana goguo ndeari no uriu itorana goguo mwathie kure thine ingihite muno weta biyuri atiriri tene gutirari migithie na andu ingi maraina migithi thaici ingihite nginya ukahota rugo sport irabu na tigo guo ndokarigane ndea nyingiri cina njohi ati ni tando mundu kiriekaga atiri andu a soda manje soda njohi ri manyo njohi koguo ndea nyingi cina ki na kio mwana ndugatahone ndea na ki koguo ndea no igutahe na njohi no guta thii na mbere hau we pati anjera gwiciria na yakoretwo agibuata maundu maria turabuata no guo that's key ndia koretwo agibuata neno ati na uriu na metanga ma muoyo uyu na metanga kwanja na maingi orugo maguri hana kinyumba gwikata die ndirahika metanga no magutahe thii na mbere naguo muthenya ucio umukorerere ta mutego o riria mutangigereria koguo muthenya ucio uke hindi akurari ori kuranyuo ri uretanga ri guku ukoreta mutego utemenyereire ukore no wategwo so maundu maria marahanika buruthi andu memenyerere matigategwo koguo ni oru muno tandu hata ukoro gitegwo tathomera hau tuthina mbere nigukorwo undu uyu ugakorerera andu aria othe maturaga thi undu uyu wa guka kwa mwathani ugakorera andu othe maturaga thino na no korerwo ta mutego o kiriaga o kenyuaga o guthiaga ndeini o gigiaga na maundu ma mawira o gigia na maundu ma kuhikania maciana make ukorererwo ko nego no kigiaga nego no geka maundu mothe menya ni kurokwo nigetha maundu maya hari na nukire kire tumaguonie sainisi mugwanja nigetha ndugakorererwo to ni uru muno korererwo turikiria hau hau eyo ngene uru ya hinya muno muharu atatsi aria kwenda guthoma harauga thia ikaragai mweiguite hinde ciothe niho hau ikaragai mweiguite hinde ciothe na muhoyage niguo mukahota kurira maundu maria makirie gwikika na niguo mukahota kurugama mbere ya muru wa mundu macokere kivasio ikaragai mweiguite andu aria muraturorera haha meguku Kenya andu aria matari Kenya andu me maburi ma Saudi Arabia me Lebanon ngai aramwira atiriri ikaragai mwikite atia ikarai mweiguite ti hindi imwe na imwe hingo ciothe utuku kana muthenya ikaraga wiiguite niki na muhoyage niguo mukahota kurira maundu maria makirie gwe to kweigua nginya kuhoya Frodi garagona ko ndakora niko utariri karagenirie muno ri dada ro teithirie brother uyu kana muhunjio uyu ri satanist muno neri dada ucio aramakirie muno weekend tando wiki kere ngia kere bisena mawira makito nego thoma githoma gakere university ri ati ahoyaga mathaa tuirofu nani stop nugana mathaa maigana tuirofu nani stop ni ohotire kwa address na agithie realm tumitaga the realm of right nidio katadari the spiritual realms heri mwitago the realm of right wathi realm no faruthi waroro ni ngoma wonekaga ni othe ndagikuona ririkana hari ngai ikaraga mariko mugite ngai ikara kiutheri-ini kinene gutari mundu ngiukuhiriria koguo ungithii ngai kwi manifest ndona ngifiga wona kiutheri kinene tondu ngai ni utheri na ikaraga utheri-ini kiutheri kinene andu ria mana experience and encounter wamukagire kiutheri kinene uguo niguo that's a realm no nginyo korwo ni urahoya in fact ndiachere njaga nduira ngimera ikonda data ya marugaga ati o muthenya mathomaga chapter 25 cia Bible every day na kimundu ucio ni kota kwa address satanist na ndamuhote mundu uroraga nene mundu rathi ukadiri na andu aringe muno no akadiri nao tondu ni rahoya mathaa maingi na ni rathoma Bible rukiuria ni tiriri weri uthoma chapter cigana muthenya na ithuĩ tũracitĩragwo na mahoya tiga gũcaragwo mahoya ndagĩka ithano no ikarĩire gĩtĩ atĩ mwathani nĩ wega tondũ ndagĩka ithano no ikarĩire gĩtĩ ithano tu no ikarĩire gĩtĩ just imagine koguo nĩ kuona rĩu he maũndũ tũbatiĩ kũmenya tondũ macokere macio rĩngĩ
ikaragai mweiguite hindi ciothe ikarai mweiguite hindi ciothe na muhoyage Una ki muhoyage dikana frodi testimony omathikana niko metaria tukirekireria ri he kanitha karia kamekaga impact no tone Uganda the ngima arauga ati kanitha ucio no acirika kibautu ona tuwa mahiga niga kanitha ga gicagi kena pastor ena cirika igana kibautu no mandikiriire ati mekohe nduko 90 kuma tha kenda cio tuko ginya tha ithatu cio muthenya mathaa matandatu o muthenya makiagiri mahoyage uguo just imagine na mahoyete nduko 40 no thutha nduko icio 40 mahoyaga ri ati mangiacereirwo hanini tu ati macokagira ringi ona ko menduko yetu 89 ta magacokera ringi what oko tore kana froid turakinya riria ringi tuceragirwo ha tugoka tucereirwo ringi tuta muthi uria twacererwo ha ati tucererwo hanini uguo tucokere ringi uguo niguo metikana ona ko meguthiite mehingite ona ko meguthiite taraini makanjiri gutara ringi imwe kanyi gutari uguo tumetikana iri uguo na nikakanitha ga icagi kate ginya kiria no kamikite impact ati ma satanist yothe na masone kiothe matihota go penetrate ko Uganda ritado amahoya mao toro uguo ati makanitha 7000 makondo kugima backsaridete makara horo ni mahoya mao ati mauga ma satanist kinya kogo maginya saitani ya confessaga wefago meeting ritado amahoya mao ati magere kindu ko 90 magia make impact no nyitwega muno magia make the impact revival eregia trend egia the 70 years gutari hando go mahota to kunyita ndo rigi ndire uri telefona hithi toko nikyo the history ndu Kenya ne koroka revival no titura hoya mahoya mara magituma revival e batho wega turoga ne korani to horo revival no nikyo tuma revival onekane ma satanist ya maburo kire revival egia te kire 70 years tadu ado magere kire 90 na no me makonfisi ndu gake ya 89 niho mahoteirwo ndukoitane niho mahoteirwo na impact igana ati ngekira ati kire makine ndiraiguire ati makiuga Moriseru hindi athite nginya Uganda ati meri to matiga kuheririe kou te nduko twendu wanu mefitira kundu kou ati ona uma matiga nginya kundu kou nduko twendu wanu tandu ati egutiga mwaki oguthie nginya nduko twendu wanu meaning for the no igire hand o make impact ngoma cia area ciege kuheririe kundu tandu weno igira kundu kou tandu mundu muhoi na nikyo mariko macokera hau haruga atia macokera hau ndenda gucenderia ndu haha nigetha ikaragai mweiguite hindi ciothe ikaragai mweiguite hindi ciothe na muhoyage niguo macokera ringi meke atia number 1 weigue mweigwe number 2 meke atia muhoyage nu hau no borothi hena kuigwa na kuhoya kiria giatumire gakurufu gaka kahotwo ri na nikamekete impact ri hena part ya kuigwa na hena part ya kuhoya ndukahoya blindly uhoye weiguite Itikan ekono hekira makirie farothi na ndanaria mundu maya no ringe he undu wiguaga ugathikiririo kiario rutige tu oraria ugathikiririo kene mundu kaiguaga ai anga no unyita no riku muno ando meretwo ati mando mutingi ma ataki to mo ataki no megukuma no mukoma hota so the only way out tikoma ataki no mugerie korora weakness ciao ino imagine ati mana yago kuria kwa ngoma ifuku ati akoneta muhujie ifuku rena page 500 pages siandikitwo farothi kwanyu generations ya kwanyu kumina thutha lukuma kwanyu generation ya usoka na thutha mbere yao ni abavo wanyu ya uka wanyu ikomina thutha kororo kana gwiga pattern kare kuo kwanyu kana kwenda weakness ya rekuo kororo kana kwi murumu wa rekuo kororo kana gwi kiondo kere kuo pattern ikomina thutha just imagine 10 generations na thutha if kuri uri andikitwo guo lena page 500 makaba makarithoma makanalyze makamenya weakness yaku niki tando matingihota ku attack directly ne mako matoria so mako attack through that weakness mwenya Frothi ni arakaraga Frothi ni ohanagira narua Frothi rigene aragia narua leke Kevasire niki kaga toko Kevasire ndete pesa mamenya weakness ya Kevasire meuka ko mu attack na that weakness oguo nugo mahotiria ndo acio ta monire uri wa marathagira na uri maheaga ndumiriri aina weakness ino ati ni mahitanite mamu wage kuwa na ka develop that bitterness. Just imagine. Hey. No Frothi tukirekia nigukoria mundu macio mothe. Macokera macio ringi. We ikaragai mweiguite hindi ciothe. Ikaragai mweiguite hindi ciothe. Na muhoyage. Kugo ndauga te hena part ya kuigwa. Tando andu ande mahoyaga no he part matoririo ya kuigwa. Na no mene ke Frothi ngoro nyitwega muno. Ta makaniko deliver message oru. Oyo re mona fi na nemende ta domiriri. Na hani hothe no ukagira. Frothi no gona domiriri yaku no re ndamekinyia. Ndemekinyie oru. Hando haguteithie thukie
Ngai no ajererie horo waku no nginyie uru kire gatumire Musa yo kinya Kanani ni kwamba gukinya message yo tando rende Ngai niaretie no hando gukinya message ri ambire githia kimokerera inyua doya Steve naked people inyue no nginya murigirwo ciama ru no uguo niguo koretwo ni Ngai kana koretwo kinya message so uria mekinyia uru na imagine mabangire ati mwiretu umwe athie etwe ni mushirika na athie Ngai niamwareria ati ni Ngai niajereria nduke mushirika wanyu runa hau no boro turofaga kumenya mundu ikura ni igwete Ngai tiga gutengera abodisani abodisani na ndukarigane akonithikiruga no jambe no ya na dai yonaga physical na spiritual nionaga umete kwe wako physically na nio ndai muno irio kumuno marakugia ha spiritually riu ni ritho ona maundu macio mothe takijire mathie kuna metua atia ni marario ni Ngai mwiritu uyu atia tike mucirika wako aikora pastor office kimona Ngai ni ajereria na mu mahoya-ini mutikona Ngai ni igua ni nje koramia kanitha wanyu mwiritu agioka biu uraririo mutumia uraririo ni Ngai akimura mundu ucio tu wa Ngai mwiritu ucio ri mwemenyerere arari makana maheni araria ma no the way of delivering that message was wrong agetire muhunjia amwire na mundu uri ari ndaumete kwi Ngai aheane no mwiriri oguo umeru ecio marenda riri ni maramenya ni ari issue weakness ina mamu wao tondu mahitende mamu wao na akwire mena bitterness koguo ni arakaraga na ruwa na me mwiritu uri amwiriri undu umwe tu akimwira weri ona waria ta mamu wanyu na menye bitterness ina kona ona yao ni ya mamu wao agwetera mamu wao ahiukiirwo hau kimwira ni kiwe no gurugo mekodaga rakare nigetha hingura murango makenje kuikeni mahoya macio tondu guo niguo mendaga na nikio twero weaknesses yes ate murro gomano ende gukwata kina njiro yothe no ko be strong ina ndugihoteka we moire nduginyiteka arore weakness yako niriko toko ni urakaraga nayo toko ndoheanagira na kiria nikio ndakuri ndacenjire kurakara na muno faruthi ti kwenda ni uri cienjekaga nigo kinya muhunjia mamu maripulete akirumira shirika haria kigogona-ini nigo mahoya mathirire tomendaga kurikirina muhunjia na nikio ni uru muno muhunjia kurumira ndo kigogona-ini furuthi kire kira makine kwenda kone kurikina maundu ma mothe ni haria monire matume umwe wao athia hoya rwimbo haria mbere aina nyimbo cigana nigetha madifairo ota nigetha utikagocekere na nikio ndaugire ti rwimbo ruothe rutero kugucia thia Ngai rubati kwinirwo kigogona-ini matumire mundu wao aine rwimbo haria kigogona-ini makidefile praise and worship through mundu kuina rwimbo na mundu ucio ni defied magithokia haria ota na ni moyo guo kogu ota no defile no waruga ma kigogona-ini na nikio ndo siasa matifati komekera siasa haria ota-ini aikona mararia maundu makiria mariria hathi no ti haria iguru tukurikira maundu macio faruthi tuthomere ringi hau macokere ringi hau we ikaragai mweiguite hindi ciothe gutaragiria party yake ya kuigua tono no mwiritu uyu ri ni araririo ni Ngai na me mahoya-ini no ahingicirwo ha party ya kuigua so kogu kone ya kuiguite ri angiuma sawa no ndanaigua kogu no kone urahoya no na wiguite tando ukihoya hora no thamaki wa ngoma no menye weakness yaku ni riku ni kuri hamathiri na wina gathire kene ucio wina thiri akuhurire thimu hindi we mahoya-ini uhenanirie mahoya-ini no ahingura kamwanya no ahenanirie mahoya-ini no ahingura kamwanya umenye mamenyire muhunjia mwiritu ati ahuthire mbeca njega muno na makimenya muhunjia ni endete mbeca na nime gutiri kindu kiuru ta kwaga mbeca to no urienda mbeca ndikoraga ithuĩ hakuhĩ tũ divert kuhoya twamenyeka na me ndarutanaga deliverance every day for 3 years ndina Bible class study ya deliverance for 3 years hĩndĩ ĩyo twendire na andũ a ngoma mũno kabisa ino menya gũgũ kũnũ gũtũra kama biacara magũrũdi no mbeca tũragwĩruma thaa kenda tukona tũgũthiĩ na ihenya thaa kenda taũni ũtanakinya thaa 11 tũko twanjĩrie kĩrathi ko tũkĩte agacererwo gwatuĩka twetere nginya 10 gwakinya 11 thaa iria tũbatiĩ gũthiĩ twanjĩrĩrie na twanjie mahoya gwatuĩka nginya thina sada ũreka atĩ no tũkamenya mbeca ici cioka kwanja twathiaga kũrĩa showroom atĩ rũtũrũ-inĩ kaneno tukamwina nginya ngari ĩrĩa tũrainũka nayo nĩ tũrainũka na ngari ĩno no nĩ kũndaivatwo twandaivatagwo to tũinũkaga twena icio mbeca kũndaivatwo thaa icio nĩ
ririkana uria monire megwika na nĩ hega mũno. Oh my god, kĩgwĩte kaũndũ gakagithi na mbere nĩ tondũ toro haha kũhoya nĩ hega mũno, makĩmenya mũhunjia nĩ hoya rũcinĩ, makĩmenya nĩ mekumũkaitha ndakahoyaga rũcinĩ nĩ gũtũma mwana wake mũgiĩ ũtukũ karĩraga ũtukũ kaga gũkoma ũtukũ nĩgetha mũhunjia tũranyitaga mwana ũcio nĩgetha rũcinĩ acũnge mathaa ma kũhoya. Arume hau ngahena kaũndũ kome no me mwana ndangĩkĩrĩra hau na mwana akiraga thaa icio natiga ũguo arĩraga we no ũyũ ngĩmũkiria mamu wa ndarakira we no ũyũ ngĩmũkiria akĩrĩga kwanja targeti tondũ we no ũromeka nĩ ũhoyaga bũrũri gũkĩmenya kũhoyaga kenda we wothe kwona mwana aroka gũkũgia thaa icio kenda nĩgetha ndũkahoe na arenda we na ndinĩkĩ te wa mũnyite nĩguo arakira ai ati kwanja gakahorera wakaneana gakarĩra rĩngĩ tondũ wenda disrupt tu mahoya ndũkahoe noguo nĩguo mũhumekire na magĩcoka makĩona mũhunjia nenda mbeca makĩmeta andũ nĩ mamũnengera mbeca nĩgetha ahũthĩre mbeca njũru. Mwana wake makĩmũhora na asthma mũrimũ ũcio wa ngothi ekũhũthĩra mĩrango na mbeca ekũhũthĩra irio hũthĩrwo nĩ mũirĩtu ũrĩa ahũthĩra nĩguo anyitirwo. Ũguo nĩguo anyitirwo mũhunjia ũyũ agĩcoka akĩrwo nĩ akũgũrĩrwo nyũmba akĩgũrĩrwo nyũmba nĩgetha akĩgũrĩrwo haraihu nĩgetha aceragĩrwo nĩ mahoya marenda kũmũbutia mahoya-inĩ kabisa tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtoragia ngoma ta kũhoya. No nĩ gũthiĩ atĩrĩrĩ ti mahoya ma ndagĩka cigana ũna ma ndagĩka ta ithano habatara mahoya marĩkũ na magũthoma kiugo tũthomera vaci ĩyo. Ikara hau nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria by the way nĩ tũrambĩrĩria haha ikaragai mwĩiguĩte hĩndĩ ciothe na mũhoyage. Koguo nĩ harĩ na part ya kwĩigua na ndũkahoya blindly wĩigue nĩgetha na nĩguo gũtirĩ kĩndũ kĩega tũkamenya weakness yakwa nĩ ĩrĩkũ pattern cia gwitũ nĩ irĩkũ. Bũrũri nĩ ũru mũno kũhikania mũndũ ahikanĩte ndũramenya pattern cia kwanyu na ndũcihoeire kĩrĩa tarĩu ndĩramakire mũno njamba ĩno rugaga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩno andũ mahe assignment gũtũmanĩra rĩ yo yarĩ kũrĩa o mũthenya yarege irumi every day ũtukũ na mũthenya onayo every day atĩ ndekũrekereria gwĩ barũthi erekererie studio tu erekererie studio nĩgetha ekohe mũndũ ũhingũrĩte mũrango rĩ ũcio nĩwe gũcorĩkwo nĩ kĩrumi kĩu. Ũguo nĩguo mekaga. Koguo nĩ wega mũno angĩkorwo we haha no athikĩrĩria ũnyite wega mũno atĩ wĩigue ũkĩhoya ndũkahoe blindly wĩigue ũkĩhoya. So haha nĩho tũrerwo mwĩigue mũkĩhoya arabu ũgatuĩka atĩa hau nĩho ndĩrenda kũhutia nĩgetha nĩrie ũrenda kwaria nĩguo mũkahota kũũrĩra maũndũ marĩa makĩrie gwĩkĩka. Koguo he maũndũ makĩrie gwĩkĩka na njĩra ya kũũrĩra haha heo maũndũ merĩ hena kwĩigua na hena kũhoya. Koguo to kũhoya tu na to kũigua tu nĩ kwĩigua na kũhoya. Nowadays rĩ andũ othe tarĩu Facebook ũtuĩkĩte nĩ kwa andũ marandĩkĩrwo o mũndũ othe tu ona mũndũ andũ retigĩra nginya mũndũ ũcio nĩkĩ tondũ kwĩ maũndũ maroka na macio kana nĩgetha ũkahota kũrũgama mbere ya mwathani wĩigue na ũhoe nĩgetha ũkahota kũrũgama. That's the key. Bũrũri thomera vaci nĩgetha njĩrĩrie kwaria koguo ũrĩrĩ ithatũ rero nyitũ wega mũndũ ndathoma vaci ũkonio maũndũ manyarie maũndũ ma mũgwanja nĩgetha ũkinyũkithio nĩmo kũguũrĩrio ithatũ mũharu wa kenda kũguũrĩrio ithatũ mũharu wa kenda. Nĩngatũma andũ a thunagogi ya Saitani arĩa moigaga atĩ nĩ Ayahudi ona gũtuĩka tio no nĩ kũhenania mahenanagia ndũme moke mainamĩrĩre mbere ya magũrũ maku na moimbũre atĩ nĩ ngwendete na tondũ nawe nĩ ũtũrĩte ũrũmĩtie rĩathani rĩakwa hau nĩho nĩ ũtũrĩte ũrũmĩtie rĩathani rĩakwa rĩa gũikara ũmĩrĩirie rĩathani ũgũtiarĩkĩte atĩa ũmĩrĩirie ona niĩ nĩngagũikaria ihinda rĩa kũgerio rĩrĩa rĩgoka. So koguo ihinda rĩoko nĩngagũikaria kũgerio guoka mabũrũri mothe rĩrĩa rĩgoka mabũrũri mothe kũgeria arĩa matũraga gũkũ thĩ. Rĩkĩra vaci wĩngĩruga atĩa ngũka o narua nĩho hau nĩho rĩu mere rĩngĩ ngũka o narua nĩ mwathani ũraria arĩa andũ matũrorera atĩa ngũka o narua rũmia kĩrĩa ũrĩ nakĩo macokere rĩngĩ hau ngũka o narua hau nĩ hega bũrũri no ndĩrĩngĩcokera hau we ũrathikĩrĩria mwathani na nĩkĩo tugire rapture na ũkĩ o narua mwathani rĩu atĩrĩ ngũka o narua na nĩ tandũ ũkona o narua ũkauga atĩa nĩ tandũ nĩ ngũka o narua he ũndũ ũbatiĩ gwĩka atĩa rũmia kĩrĩa ũrĩ nakĩo nĩgetha gũtikagĩe mũndũ kuoya thũmbĩ yaku
nigetha gutikagie mundu kuoya thumbe yaku. Koguo no yoyo ire yake basi no ithina mundu macokere ringi hau basi ndio ndenda gwika thina nguka ona rua andu Facebook na andu YouTube na muri gure kuturerwo mothe ni eguka ona rua ona kiruta mawira mako ona kihikaga ona githia Mombasa ona githia kwanyu gicagi gucera ona githia kuracia ona githia nduburu ona kiriaga ona githia kunyua mothe ni eguka ona rua koguo kiria we na kiore romia hau ni hega hau gathia nguka ona rua romia kiria uri na kio romia kiria we na kio nigetha gutikagie mundu kuoya thumbe yaku nigetha gutikagie mundu ukuoya thumbe yaku meaning thumbe yaku no yoyo ni mundu ungi atokuhena thumbe niwe waigeirwo no tandu no agire kwirumia warige kokoromia kiria we na kio thumbe yaku ithie na mundu ungi ko ni uru muno thumbe yaku igithie na mundu ungi na futhi muthenyo mothe ndoka ndiroka tandu wa maundu maingi ndoka kuonania maundu mugwanja maronania ni kuroko na ruo na ni turathie na ruo maundu maya mugwanja uri uthe tuthikiri ha wanyita maundu ma mugwanja ni uguo na futhi na nyetiri undu wa mbere uronania ati Jesu no kena rapture no take any time yukende koyothe undu wa mbere uroneka thiini wa Biblia na urathikiri unyitu wega muno Frothi ni guko ni dika ni wenyete horo cio River Euphrates ni ajitie ku dry up roiro ni rwajitie kuma roiro mai na majitie kuniara roiro wa Farati mai ni majitie kuniara na niko tu producer tu kirira hau nigetha joke dariri ura twetaga Euphrates Euphrates they isi no jitie ku dry up na me Biblia ndiguo yathanite na ndiguo yariti ati matuko makurigiriria ni rukahwa na niko ko ni rukahwa niki oreu na tika twekiro toneka nema kandi rwahwa ka to betone tiriri ni ate kora thini wa River Euphrates kurahwa niki Bible ni rathiti uguo then rukahwa ni tandu waki yani rwahwa ri gukahanika atia na tandu no wajitie kuhware toterere ki uguo tuona rukehwa yes kumenya atia yes ruko corona ni tauni rwahwa ri ruratoni atia Bible yugite hindi rukahwa ri niki gikahanika the king of the east ni goka mena antichrist na false prophet nigetha matore andu to the battle of Armageddon na tukariganiro ni gukuonia thini wa rweru rwa Euphrates Farati rwandikitwo he daimono inya story te hithitwo hau ni tandu matuko maria maroka nigetha icomoke ketukira hau tuone The once majestic Euphrates River has undergone dramatic transformations over the years. With each passing season, its dwindling waters reveal secrets long buried beneath its depths. Millions in Syria and Iraq are facing water shortages as the region's longest river, the Euphrates, dries up. This year, however, a groundbreaking discovery has surfaced, challenging historical narratives about this ancient region. What could possibly be lurking under the dried beds that reshapes our understanding? And how does this all play out within the biblical narrative? Are we entering the end times? Dive in with us to uncover the mysteries of the Euphrates and learn why historians and archaeologists are buzzing with excitement. In the annals of history, the Euphrates River has borne ndo akaigua koguo ti undu wa kiria ni undu nginya kwiritwo ni rurahwa ni ruhwite ni rwajitie kuhwa niki tarekenya mbegu ni mundu matiganite kiambiriri ngiri muhari wa 14 kiambiriri ngiri muhari wa 14 Genesis 2 verse number 14 Genesis 2 verse number 14 Genesis 2 verse number 14 Roero rwari ku kiambiriria hey tathome hau gete roero gatatu rwetagwo Hidekela naruo rugeragira mwena wa irathiro wa bururi wa Ashuri naruo roero akana rwetagwo Farati Euphrates koguo kiambiriria thini wa mugunda enda nini Euphrates ni rwagwetetwo koguo ni roero batene rwagwetetwo hau ha rugama goneri Genesis 13:18 Nado wotikire onyita wega muno nigetha ngonie ngikinya hakuguri 13 hare ugite ni rukanjia koniara ko mari
twambe tugoni kaundu kaigana na he muthenya ucio Jehova akirikanira na Abrahamu kirikaniro mwera atiriri ndahe njiaro ciaku bururi uyu kuma rũĩ rwa Misiri nginya rũĩ rũrĩa runene rwa Farati koguo muhaka wa Israel ni rũĩ rwa Euphrates mwena ũmwe koguo nĩ rũgwete handũ hau koguo rwagwetwo thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni rwagwetwo na muhaka wa Israeli batithikĩrĩria koguo rũĩ kenda he daimono barothi daisturaria cihithĩte rũĩ-inĩ rũrũ na citangiumĩra cieterere kahinda gacio cikinye nigetha ciumĩre ciũrage andũ gũkũ thĩ kũgũrĩrio kenda mũhari wa 13 mũraika wa gatandatũ nake akĩhuha karumbeta gake na niĩ ngĩigua mũgambo ũkiuma hĩa-inĩ cia kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩrĩ mbere yakwa ukira mũraika ũcio wa gatandatũ warĩ na karumbeta atĩrĩrĩ ohora araika arĩa ana arĩa moheirwo rũĩ-inĩ rũrĩa runene rwa Farati araika moheirwo koguo rũĩ-inĩ rũrũ rwa Farati thĩ Australia nĩ kũrĩ araika macokera rĩngĩ maigue vacio kwena araika moheirwo kũu mũraika wa gatandatũ nake akĩhuha karumbeta gake na niĩ ngĩigua mũgambo ũkiuma hĩa-inĩ cia kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩrĩ mbere ya Ngai ũkĩra mũraika ũcio wa gatandatũ warĩ na karumbeta atĩrĩrĩ ohora araika arĩa ana arĩa moheirwo rũĩ-inĩ rũrĩa runene rwa koguo Euphrates River kwena araika moheirwo haria ni tandu matuko makanitha woyu ri ni makohorwo meke atia na araika acio ana arĩa mathagathagĩtwo nĩ ũndũ wa ihinda rĩu ni tandu kanitha wathie makarekererio maumĩro-inĩ rwa Farati araika aya na marekererio thĩ kanitha tũtarĩ kuo meke atia na nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio ona nĩ ũndũ wa mweri ũcio ona mwaka ũcio makĩohorwo nĩguo mohetwo nĩ tandũ mũthenya ũcio wa mweri ũcio ona tandũ wa mwaka ũcio koguo nĩ tandũ wa mũthenya ũcio mweri ũcio tandũ wa mwaka ũcio me hau mohetwo koguo rũĩ-inĩ rũu rĩ nĩ rwohetwo meke atĩa makĩohorwo nĩguo morage andũ gĩcunjĩ gĩa ithatũ kĩa andũ gũkũ makohorwo morage kĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ 1/3 ya thĩ ĩkoragwo nĩ araika mohereirwo Euphrates arafu nacio mbũtũ cia mbara iria ciahaicĩte mbarathi mũigana wacio warĩ milioni 200 Nĩndaiguire mũigana wacio mbarathi icio ndonire na kĩoneki hamwe na arĩa wa milioni 200 umenyere makinyiti hau ni China. So this is a prophetic message of China. Ikinyitie thigari ici masokere gemhari kumrida dato nacio mbũtũ cia mbara iria cihaicĩte mbarathi mũigana wacio warĩ milioni 200 iria cihaicĩte mbarathi nĩndaiguire mũigana wacio nĩiguire koguo nĩiguire koguo areka mekwo atĩrĩ nĩgũkagĩa na thigari cioka cina mbarathi ciao na nĩgetha 1/3 moragwo haya taigua hau hagi marone kama hana atĩa oh gosh mbarathi icio ndonire na kĩoneki hamwe na arĩa macihaicĩte rĩ ciahanaga atĩrĩrĩ ngo ciacio cia kũgitĩra gĩthũri ciarĩ cia rangi mũtune ta mwaki na rangi wa bururu na rangi wa ngoikoni ũhana ta ũbiriti ciongo cia mbarathi icio ciahanaga ta ciongo cia mĩrũthi na tuo tũnua twacio twoimaga mwaki rũgamĩrĩra hau bũrũri ũramukinyia hau koguo Euphrates kohetwo kĩ arĩka ana arĩa makarekererio meke atia nukonjuria muhujati handu gwetete ati ni roho kego university ugite ni river rũĩ nĩ rũkahũa koguo ri 16 muharu 12 14 yes koguo ri 16 muharu 12 rĩu nĩ tũrega mũno haha nake mũraika wa gatandatũ akĩonereria mbakũri yake rũĩ-inĩ rũrĩa rũnene rwa Farati cokera rĩngĩ nake mũraika wa kaigana wa gatandatũ akĩonereria kĩ
akionereria bakuri yake rũĩ-inĩ rũrĩa rũnene rwa Farati. Bakuri yake rũĩ-inĩ rũrĩa rũnene rwa Euphrates rwa Farati. Namo maĩ maruo. Na namo maĩ maruo makĩhwa nĩguo athamaki kuma mwena wa irathĩro mathondekerwo njĩra. Koguo maandĩko maugĩte Farati nĩ ĩkahũa. Na nĩ yanjĩtie kũhũa. Ĩkahũa nĩkĩ? Hena gĩtũmi. Tathoma ĩkahũa nĩkĩ? Nĩguo athamaki kuma mwena wa irathĩro mathondekerwo njĩra. Nĩguo athamaki mwena wa irathĩro mathondekerwo njĩra. Meke atĩa? Gicoka ngiona maroho matatũ moru mahanaga ta ciũra. Gicoka ngiona roho ngiona maroho matatũ mahana ta ciũra. Namo moimire kanua ka Ndamathia. Maumire kanua-inĩ ka Ndamathia. Koguo roho rwetĩkĩria mũthamaki wa Istioke nake Ndamathia tikaicire arekeria ndamano ihana ciũra. Na makiuma kanua ka nyamũ ĩrĩa na kanua-inĩ ka mũnabii ũrĩa wa maheni. Agĩka atĩa? Namo nĩmo marĩ maroho ma ndaimono marĩa maringaga ciama. Marĩ maroho ma ndaimono marĩa maringaga ciama. Namo mathiaga kũrĩ athamaki a thĩ yothe. Nĩguo mamacokanĩrĩrie nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa ĩkarwo mũthenya ũcio mũnene wa Ngai. Mwene hinya wothe. Nĩgetha mamacokani tondũ wa kĩ? Mbara ĩrĩa ĩkarwo. Ũngĩthoma hau kĩanda is the battle of Armageddon. Koguo rũrĩrĩ rwa Farati rũkaniario nĩkĩ? Nĩgetha the king of Istioke nĩgetha kũrwo mbara yake ũretererie ũhoro wa the second coming of Jesus Christ. Na as we are talking right now, ta imagine nĩ rwanjĩtie kuuma. Bũrũri ngĩũria rwanjie kuuma thaa ici nĩkĩ? Yani nĩ rwanjie kwĩharĩria nĩtanda gũka kwa Mwathani. Tathoma hau angĩ nĩgetha maigue. Nĩmarĩtwo hau angĩ nĩgetha. Na rĩrĩ ngũka o ta mũici. Atĩ ngũka o ta mũici. Kũrathimwo rĩ? Nĩ mũndũ ũrĩa wĩikaraga eiguĩte na agaikara aharĩirie nguo yake. Nĩ mũndũ wĩikaraga eiguĩte na aharĩirie nguo yake. Nĩgetha ndakanae gũthiĩ njaga. Nake aconorithio. That's the point. Hutia basi ũngĩ nĩ ahinya mũno. Namo maroho macio magĩcokanĩrĩria athamaki handũ harĩa hetagwo na Kĩhibirania Armageddon. The battle of Armageddon. Koguo rũkahũa nĩgetha thamaki arĩa mauma east moke nĩgetha korwo the battle of Armageddon nĩrĩ na hĩndĩ nake Kristo tũgũka hamwe nake tũke kĩrĩma-inĩ gĩake Mount Olivet. Tũkinyage kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ nĩgetha gĩakinyagwo kĩatũra nĩgetha tũhote gũkorwo na valley nene handũ harĩa nĩgetha kũgĩe na rũĩ. Koguo nĩ gĩkĩatũra kĩrĩma gĩake tondũ hane wagoka second coming akinyage kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ Mount Olivet nĩgetha kĩatũre. Baruthi no mene kĩanjĩtie kwĩatũra thaa ici tũraria nĩ kĩanjĩtie kwĩatũra. Ta tũkĩre video tuone kĩrĩma gĩkĩ kĩanjĩtie kwĩatũra. Nĩ kĩanjĩtie kwĩatũra by the way. Nĩ gũkuonia vasi thĩinĩ wa Zakaria 14 mũhari wa 4. Tondũ guo marĩko mugĩte atĩ rĩrĩa Jesũ gakinyanga ũguo nĩ gĩkeatũra. No as we are speaking nĩ kĩanjĩtie kwĩatũra. Tiga tuone. This is Josh Wander from Israel 365. I'm here on the Mount of Olives, directly across from the Temple Mount, and I'm here in order to investigate what is happening as a result of the earthquakes that have taken place all over the northern part in Turkey, down through the African-Syrian rift, and into Syria, Lebanon, and here in Israel. As you can see, I'm here on the Mount of Olives, and I'm looking for cracks that you can see actually here in the flooring. If you look at the road over here, you can see that there's cracks that are starting to crack on the road. There's some large potholes that have been started to form over here. The last earthquake that was here was in 1927. In 1927, there was a huge earthquake, which epicenter was in Jericho, and it came through Jerusalem, actually knocking off the roof of what they call Al-Aqsa Mosque on the Temple Mount. This was a huge earthquake. Approximately every 100 years, there is a major earthquake here in this region. So as these earthquakes are unfolding,
in and around the Middle East, we are very, very cognizant of what's going on here, and we are looking for any cracks. This is especially due to the fact that the prophecy of Zechariah 14:4 states that in the end of days there will be a huge earthquake which will split this mountain in half. And we are here today looking for those cracks, investigating more whether this perhaps is the unfolding of the actual prophecy of Zechariah himself. No akaigua nikora githigithia ni kirokire na kirima gikiraje kuyatura no ndukariganirwo gitingiaturania biu niki rekatuthi Zakaria yo 14 ro mariko maruga Zakaria yo toni ro mariko maruga 14 Zakaria 14 ore mariko maruga ni gutari faru ndakwira maundu maya riu ni maundu marikariku ndiona ndogo makiuga ati riu mane manjie kumakania riu kuronekanga ni guthie turagithie na etwaje rimu haru emwe 14:1 atiriri muthenya wa Jehova ni uroka macokerere iki nigetha maigue atiriri muthenya wa Jehova ni uroka riria indo cianyu igatahwo na igayanirwo gatagati-ini kanyu ningongania nduriri ciothe ciukirira itura ria Jerusalem niguo kuhana ciukirire itura ria Jerusalem ihurane nario itura riu inene nirikanyitwo ni thu na indo cia nyumba ciungururio na andu anja manyitwo na hinya andu nuthu ya itura ni magathamio no andu acio angi matikeherio itura-ini riu hindi yo Jehova ni akoimagara Okumbare no era gutwa hane battle of Armageddon ni haria rutonire no na haria rwirwa Euphrates ruroma then muthamako wa East agoka then ma othe magatoto bara Armageddon ni weno ha ru Isiraeli ni wegathi gukirirwo haha na giukirirwo ri hane horu ithu tukaharukira hamwe na Kristo tuke haya ukuhanike atia hindi yo Jehova ni akoimagara okirire ndurire icio arwe nacio o ta uria arwaga muthenya wa bara ru muharu nya niho habati gwikirwo kururira kamuhari kainya muthenya ucio ri Jehova ni akarugama kirima-ini kia mitamaio Jehova ni akaro kiu gikurugama tuna haria kiu ni akarugama kirima-ini kiu mwena wa irathiro wa Jerusalem nakio kirima kiu kia mitamaio nigigatukana maita meri Kristo akinyagithia maguru kirima-ini kia mitamaio gigatuka maita maigana tando gukagia na githingithia gitume giatuka maita meri kuma mwena wa irathiro nginya mwena wa ithwiro naho hagie mukuru munene nuthu imwe ya kirima ithie mwena wa gathigathini nayo nuthu iwe ngithie mwena wa guthini ni tuguka hau barori to ni gukagwo ni hau hakaumira ruwi na ruwi rutira tu thini wa Zakaria 14 ruthi tu thina Ezekiel chapter number 47 ni tuguka hau badai ni tando ru ni gukuonia guka hau ruwi hindi rukaumira haria ri rugathie nginya Dead Sea ni guka ni ho guka point yo no futhi no ganigetha ndora mathikire mamenye riri maundu maya ri umenye Jesu agoka ino yari hati rapture haha the second coming tando bare yari haha ri ni battle of Armageddon na battle of Armageddon ri digoka ti ino ti battle ya Magog and Gog ino ni battle of Armageddon na battle of Armageddon ri athamaki ya East ri hamwe na Antichrist na false prophet ri makaro battle of makaro na Israeli haria thino wake Armageddon vari na hau neho Kristo nithu agoka twe hamwe nake tukatweithie Israel kuhotana nigetha kuma hau tuingire ki millennium na no imagine thaisi kirima kia maita mayo kire hariria tando kamenya kanitha wathie no meka mugwanja tu ya tukane fiu miakeno ya tribulation no thaisi ni kenjetie kwihariria gwatoka yani kire hariria kinyago ni Kristo gia tukane fiu uguo kora twiratia na gitingia tukana fiu Kristo tagikinyagite na Kristo ndangekao gikinyaga tutambite guthie kuno kinya karubeta kabeka huo nigetha twambe tuthie no ti thaisi na thaisi ni kanjite gwatukana
gitigatukana thaa ici koguo no nginya twambe tuthie gitambite gwatukana thaa ici biũ no nä kä anjä tie kwä harä ria gwatukana barothi ni harä a ndä rä harä a ndä thaa ici gwä tä kania na popu amä ra rå gire antichrist e gå kå ndå tige wigue gwä tä kania noguo tandå rä rä gå kå na njå rä te ngiuga akoretwo gå kå na ngiuga maitha må nginya hithä two Amerika makauga pastor rete gå tå mangä gå kå na nä må ndå må gima thaa ici no kå rä a tangiumä ra biå tokanire twä gå kå kä rä kä girä tie å mä re biå nä roho wake rauta wä ra no kä rä kä girä tie å mä re biå tandå kanitha wä gå kå tigathigue Pope Francis opened an important meeting of Catholic bishops today on the future of the Church. Revered Pope Francis has recently revealed the evil Antichrist is amongst us, but many don't see it. His claim has been backed by the Holy Bible for centuries, predicting the arrival of the Antichrist in several verses and narrations. For decades, researchers have said the Antichrist is a powerful and famous political leader. Others imagine a cunning alien-like being. But what baffles everyone is why Pope Francis suddenly revealed this and what the revelation means for Christians around the world. Let's dive into this profound mystery called the Antichrist that has puzzled religious scholars and believers for ages. Pope Francis, the globally respected head of the Catholic Church, follows traditional Christian teachings, including those related to eschatology. Backed by his in-depth knowledge about the Antichrist, he has just revealed the Antichrist has arrived and is silently lurking, waiting for the right time to expose itself. While Pope Francis has spoken countless times about the importance of discernment and the battle between good and the Antichrist's evil, his teachings often emphasize issues like social justice, care for the environment, and mercy. He has also linked the concept of the 10 kings in biblical prophecy. Ucio ni Pope. Arog Antichrist. Elia. Arog ego ku. Ni kuria tu andu mataramwenya. No tandu kahinda ga kugura ni gatikinyite. Twarikia cio unyone ni gukwira ni ngurikarikira hau. Tu nawe. Tutikwaria haha. Evono de kwaria. Evono de kwaria. No imagine ego ku. No kire kigiritie onekane. Mundu gero kana teni akinyite ke Rĩu ke kuma kifaruthi nona thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria 14 he ũndũ ũramakirie mũno tondũ Kristo akinyaga kĩrĩma kĩrĩa kĩmaita maiyũ nĩ gwatũka gĩgatũka kugena mwena uyu na mwena uria ungi hacoke hau ungithoma Zakaria yothe hau hagie na rui hagie na rui na rui rwage yari rui Jerusalem kugie na rui na rui no rurotha thito thino ibuku ria Ezekiel chapter number 47 mariko mwite Johana Ezekiel ri akiona hekaru na thino hekaru ri murago wa hekaru ri hakiuma mai na mai mare monekire makiuma ona ri mauma na jari magituka rui runene na akiro agererio mai-ini macio ni kurigana hari mariko mugite akiragio mai-ini maria athi muno ri ungi akabagathimero matena 1000 magakinya hari gathungo-ini 1000 magakinya maru-ini 1000 magakinya haha njohero ngiro gituka roero nene muno ate kinya ndangehota gukira no rukire gya kumakania na atiriri tathomere Ezekiel chapter number 47 verse number 8 gumakie ati roero ruhinde rugoka mariko mugite mai mao maro iruru makome na muoyo magatherera mathie Dead Sea igie muoyo igie thamaki ina metha historia kuma 2022 December Dead Sea nikora jiri kugia thamaki Allah Dead Sea
Niko kuonia atukwira heana horo ucio no kitambo tuthomera hau uguo verse number 8 chapter number 47 verse number 8 yes nake akijira atiriri mai maya magathe mathereraga marorete bururi uri mwena wa irathiro magaikuruka nginya Araba magacoka magathie makeitirira iria-ini ria Cumbi marikia kuitirira iria-ini riu namo mai mario makagira ndazide makagira gwatuka atia mirubeo ya Cumbi iria iri muoyo ni gatura muoyo kuria guothe roi ru rugathereragira nigukagia thamaki nyingi tondu mai macio nikuo mathereragira magatuma mai macio mari na Cumbi magire nindu ucio kuria roi ru ruthereragira Cumbi ciothe ni igatura that's Dead Sea gathi ginya Dead Sea iyo iria ria Cumbi kuria te uthio ga float kometio guo thais turaria kuria higirira-ini nikoranjie kuoneka thamaki hena atikono ndemento gwikiro hane kumiona ironania nikoranjie kugia thamaki na urikana niki gatuma Dead Sea eriuke fio kana indo cienjie gucianira kou thamaki irie kundu kou ni rui ruru hindi Kristo gakinya Mount Olivet gwatokane gukagea na rui ruru rukagia handu haria ri mai magatherera thiini wa Dead Sea gie muoyo gikuo gie futio Cumbi ucio ugiragia mwingi ucio ugiragia thamaki kundu kou ri mari kumugete thamaki cianjia kugia as we are talking right now thamaki ni cianjite gukorwo gwikuo Dead Sea kuria igara-ini ni ironeka now the question is ironeka niki na ruru tiukite yani Dead Sea nenjite kwihariria kwa mukera rwe muoyo nigetha eriuke no menye Dead Sea ndigega thamaki fiu tuwe guku tondu kirega tumerio kege na thamaki fiu ni roi ruria na rutingioka kanitha we guku koguo no nginya tuthie nigetha Dead Sea iyure thamaki koguo ti thaici no kiuria ni riri ithi wenyewe ri niki kiratuma tuone maundu maya maratonia atiriri tuwe matuko makurigiriria maundu maturite kwina thamaki cienjiti kuonekana Dead Sea tondu matuko makurigiriria mariko mugate Dead Sea kuria roi ruru rugathie rukarehe muoyo na rurehe muoyo thamaki iria ci kundu kuria cikoci nyingi muthikiriria Dead Sea nenjiti kuonania thamaki meaning tuwe matuko makurigiriria na tatika producer twekere hau in fact ni na ndio na system ine yakwa eho ni ndekirirwo A remarkable thing happened to me as I was studying the book of Ezekiel in preparation for a weekend retreat. Yes. When a friend forwarded a YouTube clip announcing the most incredible news. Which is surely another significant sign of the imminent return of Jesus. One of the Ezekiel's famous prophecies, widely thought to be allegorical rather than literal, is now being fulfilled just as he said it would be 2,600 years ago. In short, the Dead Sea is coming alive. Fresh water is now flowing into this Rift Valley, expanse that has been unable to support life since the destruction of Sodom and Gomorrah, thousands of years ago. Useful only for drawing tourists to sample its healing properties while floating unsupported. And freshwater fish have now been seen swimming in the surrounding sinkholes that have opened up in recent years as the sea, made up of 33% salt, has been rescending. Thank you. Meaning, niko ajiti kugia thamaki. Na prophecy ugete nere gukagia thamaki. Ni after the rapture, niko kayura. No ni cia ajiti kwihariria guka. Faruthi. Turathie onarua. Turathie onarua. Kogo mundu wothe urathike hene gwathamenya atiriri. Turathie onarua. Iyo ni saini Faruthi ya gatano tawjukire guthoma saini mugwanja irona ni ati Dead Sea ni ajitie kugia muoyo
o tore mariko mugite rũĩ rwoka rugatũma ĩgĩe muoyo na rũĩ rũtiũkĩte no nĩ anjie kwĩharĩria kũgĩa muoyo. In fact, article no, it's courtesy of CBN News. Yes. Na kwanza abete kuulia, didn't the Bible say about the Dead Sea coming to life around the time we should expect Messiah? So meaning tu matuko masio. Na dukarige no frodi. Sai ni egena ni afata muno kwa jerona ni maundu ma mothe. Ni kwenda tumeite muno. Ne biochips. Biochips. Yeah. Biochips. Biochips. Eno mi adaisi. Kuma 2017 gwe kabuni ginya adaisi. Ado marekero tu nyamo tu kabuni ne yo. Nigga marto bira koduko. Is announced. Dika ne domire producer nyamweyo okona domire neko didika ne nyuma nayo haya. Irona nia. Ate tu nyamo tu ule twajiti kuhudhiru. As we are talking. Biochip. Kabisa. Na kirekera makania ni ati matuko maya tatothomera kuguũrĩrio thatini gwĩcia nĩ ndigane nĩ gũtũmĩra producer nyamũyo haha nĩgetha amonie nĩgetha maigue no ndĩkĩrĩ ona haha nĩ kũguũrĩrio 13 mathomere 16 na nĩ ngona ndatũmĩra producer haha kanyama kũu nĩgetha akorwo akĩmenya kĩrĩa ningĩ nĩ athire andũ nĩ athire andũ othe na hinya arĩa nini na arĩa nene arĩa itonga na arĩa thĩni arĩa meathĩte na arĩa ngombo o mũndũ ekĩrwo rũũri guoko gwake kwa ũrĩo kana thithi-inĩ wake nĩgetha gũtikagĩe mũndũ ũngĩendia kana agũre atarĩ na rũũri rũu na nĩruo rĩĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩĩtwa rĩayo. Frodi kamũira producer kĩrĩte kĩrĩa rĩ hena kanyamũ gũtũmĩire producer gatarĩ katuga gũthomwo ũguo we kena ũritũ Elizabeth, but si Bible imesema until the gospel is preached to the whole world hii bado ama na encourage ati gani but si Bible imesema until the gospel is preached to the whole world imesema nini juu ya si understand kile tana jitaniriri ni tado no egado ma understand atiriri there is what you call the times of Gentiles. The full number of Gentiles. That's it. And about the confusion what they did ka hojo the other nigga wiki ati hena times of Gentiles. We are Gentiles. Kristo ka Israel to Gentiles izwe. Ithu tutiari Ayahudi. Ithu ne Gentiles. Ithu twasiarithanio na mutu wake wa mugoda tore wa githaka. No kwena kahinda ka Gentiles. Times ya Gentiles ri igathira ri. Hede Jerusalem igacokerio Israel. Ni gutemia Gentiles igathira. Kogo mogiona Jerusalem da isibare yaro yacokerio the fully Israel time ya Gentiles ni athira na time ya Gentiles yathira ri ure kire photo fati kwa understand the full number of Gentiles kwina ba mariko mugete tiriri acio maigira ni oguo time yathira na nabe maigira ni oguo but don't forget guide reketi na Israel so idiria muico de kahujio na ithwe no got to clarify how it did almost make how na idwe tado in Revelation chapter number 11 two witnesses makahujia gospel. Revelation chapter number 7 the 144,000 makahujia gospel. Revelation 14 there are angels madako mogete with the frying bands makona angels na everlasting gospel ya muiso so idiri ya muiso tidu kahujia ikahujia nyo kuria ine whether angels sio mako mariado kana na angels real. But madako mukete Revelation chapter number 14 angels atatu liaraine makorwa na bana ya everlasting gospel. So ugotia te dai seni yu toko ujejiri ya mwiso kwena time tado Israel bado ira hujirio na Israel ri makahujirio time of tribulation time ya times ya Gentiles ya dira time ya Gentiles ya dirari koguo ucio ni kuyomereria wangethia rori na revival itakujia wapi neho gwirire neho jugwe ndari kinao kiria ki activate ka revival ni prayer na ni jugwe for the doga tiriri ando Uganda ri kiria giatomire ho enyewe makome na problem na revival yari onekane 70 years kiria kia block that revival ni mahama ma hindo koguo not to target revival but to get to prayerful ehido tokoro otwetere revival
That's the thing. Koguo no nginya umenye tutigetere revival toge kurugama uria ku tuge ku activate revival gukwo twetere revival. So koguo no wega tumenye kwenda revival. In fact na farani niko kangotari ha maundu mariri maundu maria mega mari tuma matuku makurigireria makianika imwe ni revival. Ndio wengi ni utonga Allah mari kumukite matuma makurigireria ri andu magatonga muno especially andu aria thingu nigetha utonga uria wao ri umateithie kuhunjia injiri. Tandu Ngai akuheaga utonga nigetha uhunjie injiri. Aisiraeli maheirwo utonga makiuma Egypt nigetha mahene mbeca icio cigake tabernacle nigetha through tabernacle to understand Christ. Therefore the difficult Exodus na gukinya the understanding of tabernacle yonanagia Christ koguo nikio maana yago. Koguo Ngai ni akona na not only revival ya nduge kondo tondu mekonoka from this season here to now right now revival ri tarika guria kiuria ri revive taru andu mahana 90 days ri na mama ka revival ya 70 years. So revival will take place within kaida kanini muno na nduge mahonoke kaje so hujire makaigana kaje megata tu amikire impact ya ginya umothe ntumifiraga 3 years. Revival no yoke within a short time na make impact ado mamake ali atagara neguo gite na maheni maruru nengo garuru kama atek agite na maheni maruru fraudire ana producer dikanerekia kiria haya tukire hawa ni tuigwe A business in Wisconsin implanting microchips in its employees in the skin of their hands. For centuries, debates have raged over the authenticity of biblical prophecies and their relevance to modern society. Surprisingly, the signs pointing to the biblical rapture are now more evident than ever before. The strange celestial phenomena involving the sun and moon, the ongoing conflict in Gaza, and the recent rise of microchip implants by major corporations hint at the biblical prophecies of the end of times. Now, people are asking, is the long-awaited rapture finally here? And what is behind the sudden widespread acceptance of the mark of the beast? Let's find out. In the summer of 2017, 3 Square Market, a Wisconsin-based technology company, made an announcement that it was implanting microchips under the skin of its employees. At least 50 of the 80 employees at the company's headquarters willingly agreed to have a small chip, the size of a grain of rice, implanted between their index finger and thumb. The company organized a chip party, where participating employees were given the $300 implant. Now, this practice is gaining popularity as numerous large corporations, including Whole Foods, are adopting this controversial technology for payment purposes. In the video clip at the beginning, Professor Richard Werner, a German economist and a global leader chosen by the World Economic Forum in 2003, mentions that various banks are currently exploring systems that involve implanting different CBDCs directly into people's skin. According to Professor Richard, this technology has been in existence since 2015. He considers the palm scanning technology that requires the implantation of microchips as a violation of human dignity. He argues that several billionaires around the world are supporting this invasive technology, which is why they are advocating for universal basic income. Interestingly, by the end of the year, customers will only need to hover their hand over a designated device to make payments for groceries. This method is already in use at 200 Whole Foods locations across 20 states, and it can also be found in other stores such as Panera Bread and Amazon. The concept of central bank digital currency, CBDC, and implanting chips are becoming increasingly popular. Most people are of the opinion that CBDCs aim to provide a digital form of national currency that supposedly possesses the same level of security as physical cash. However, given the decentralized nature of cryptocurrencies like Bitcoin, which are prone to volatile price swings, it is questionable whether CBDCs can truly offer the stability and reliability associated with traditional currencies, as they claim. While proponents argue that CBDCs are not intended to replace physical cash or existing electronic payment methods, but rather to complement them,
One cannot help but approach this assertion with skepticism. The purported Yes, no akiona faruthi ore ukihana. Leo ri dikana onete ka tikotu ka haka iguru. De faruthi kana gotukira tu ha iguru tu. Ka tikotu ha iguru ka tikotu kanini tu ha iguru. Na tororete hau Kenya. Tororete hau Kenya. Ka tikotu ke hau tu ka ogwo tu gathome tu hanini ogwo. Wambe wonere ni hotororete Kenya. No na Kenya eno umana modo maria mara hariria the coming dika nirona rari kito haria pushes digital ID for the newborns in Kenya as critics one of surveillance risk iruna Why? Not dieta. Not radi. Not radi. So meaning maundu ma mothe maroni atiriri undu marahuthia konani ate mark ya beast ya kwe huthu muno gwikira tando rende tha ici ri ru komonito faruthi ni komonito wega muno ugikirito kani komonito haria hothe ori maundu maria ureka ni komonito ona we nyoba ni komonito ni kumoneka we ha tando no wekiro ki amukaria. So meaning this is a sign and a preparation ya number 666. Anoigwa Kenya ona December no tukwambiriria kiria at least maundu maya makiria he test tureka na no gatumenya tiri ni gukura turakura na maundu ma mothe ri maronania ni gukurito rike mariko mugite kaida kurigiriria knowledge ne kaingiha muno knowledge ne kaingiha muno na knowledge no ri ni we guka tirakiugire ne bururi ugekora utithi gikura tu hakuhe kumieherera Faruthi niwe ga clarify jira ru atiriri to me no me kuna understanding nyingi muno to me need retikia ino tio mark ya beast. Yes, ino ni preparation ya mark ya beast. But this is not the mark of the beast. Ni preparation ya te mark of the beast ere ure ewe ekerito ni huthu muno anu igure kinyaru ade no kona go guys ne go scan dio ne go fido ona kedu ge feed go riri kedu ge feed go na kenge ne getha ge copy data wana ori kina tutikimeta bluetooth there ne very fast, that is very fast ya ti bluetooth video go yoro ti dio kedu kenge ne getha copy data re ha thini ne gadi very fast. Yes, koguo no kwa go ka go scan ega fido kama yonera liga feed dokariga no faruthi ati daisi mahide mara turorete na ndagire hindu wengi maundu mothe mako me digital kila kitu giothe mahujio mothe tore katororiria ko ka covid tarokire guthaithia in fact nere uri okoragia injiri ko hujio the other nere ehujitio the other tariu. In fact, there is ijiri ke hujitio muno the other. Tando no tari Facebook. Otiri. Ina hujio Facebook ko Twitter hujio, gine ne TikTok, ka hujio YouTube. Gut ijiri in fact ijiri de ya hujio. Ule hujio tio daisi. Gutiri kwa hujio ijiri. Ule kwa hujio ile ya COVID. Na sign ya gatara to faruthi. There is a disease X. Kora tukiriroga. Disease X kora tukoroka na marori modo no mothe ni sign ya kiria to matukuma kurigiriria no ritine kaingiha na number 66 ni guka ni kioro na modo marori ma maitho guthomu make guthomu ni hotororete no ni wega clarify 66 dege kirano kanitha wigoko koguo kirigiro kia maundu maya 6 kari no nginya kanitha woyo tando kiria kingigiria maundu maneke wega maundu mau mumwirane wega ni kimwe tu church kanitha no nginya woyo nigetha na beno tuke ki koguo kurigana na understanding yako ndago tando kuna andu mena utaku tofauti kurigana na understanding yako ino tio 666 ino irahariria number 666. This is only preparation. Yate 66 ne roka. Na kugo gwekero to gwoga. No go video ga video. Ura kena ka ure. Kero go video tu ga video. No me marko mo kwitera maga gekero. Batie na chance yeke.
wao wathirira hau matire tasiegi mathira hau na nekeru kora tukada ici in fact ne thikiriirie debate yaku na tamithikiririe muno ona gwiciria he mundu gucite he mundu gucite thina grupu iria itu di kana gucite yako ya partners he mundu gucite ndona haya ikara me ne mundu mandiraria debate iria ku ici ati ne tandu wa covid igorokire ri na disease ino igiroka ri kora tukada ici kire kigeteithia muno no kanyama kau gwikirwo kugo farothi no ikore ukite murimu tofose tu ithuothe twambe twikirwo ga chip kau negetha ati kau no nginya korwo murimu na ithi muno number 1 ukona vaccine tando gwatuka vaccine yateithirie muno then number 2 gucokeru gwikirwo kau ni tando na gucokwo na ithi muno in fact niguo kura proposal niguo thikagiriria debate yo niguo kura proposal koguo no wikore tukirwo ne debro hicho twirwo atiri riu ni tando murimu x uri roka no kuma next year ni ukirwo turakirwo 2024 ni ragwetwo muno 2024 ni ragwetwo muno tukirwo nega tugirireria ri to vaccinate na kahinda gatari hanene ni kona vaccine yiki tukirwo to vaccinate ni tando akugirireria murimu uyu gioka no me agenda mwe ni wododa ne do depopulate kuko no kore andu magikirwo kanyamu kuma hau uciari wa mundu ucio thire tando agenda ya new world order ne kunyihia population getha andu manyihie in fact ni no mwatho maria mao hendi na mafundithanirie umwone ati mafati he na mbere andu ma the ngima matio ko marikuo kono ginya magirie ko reduce either na mirimu either na kanyama tako negetha wekero kanyama kono amekero kanyama tako goragwo ne thimo mugenda kuragwo hatakiro ndo ngiri kire guthaka hinyo guo ni hale system ine okoiga farothi Cephas ni murahunja muno switch off wana katata leti kene maundu mao restart restart goso kabesawa kana ka delete information yo there umanayo atuka black ugethi kwari hali oguo wetuka no confusion tando kwina race ile ogekogero enter new password ile auto system ide kwa kwenyewe live na wewe no kora kuguturace ni twahora meciria kora nginya ruo hando hamwe guthia kwari undu no watuka no ndo hata kwari urio kwaragia ni wambia kwari yundu ingi waje tigo guo program wata program waje kwari ruo waje kwari andu ru kuma tha ici mundu othe ni atuike ngi uma pastor hare hota-ini so these are all the signs akwenda kumaja wapo ulioko nikiga kugeka horie we niki activate ro haria body haria activate ro haria no ginya ka activate no fraud turera no ginya koro wena vaccine omenye to go vaccine to ringi rigithe dia kwira habarudi no ga kwira ha kugo tuka tha isumuri muri roka kiri kingeteithia fiu ni vaccine to vaccine to na ni kiria soka turukire kingeteithia muno nigetha kamaja ni maski tukirutwa hau to sanitizer kirwasha nyamå icio nä irateithia no itirahonia kä kä rä a kä rahonia nä gå turwo kä raturwo na mabå rå ri maigä rä ra gå tura ciaturwo tuä kayangaya nayo nä njega nä irahätå kio kwenye yacomoka kuma rå kå rä a china gå tigå rå no nä njega ä no ya china nä njega ithe må rimå ndå wambirie kuo na nä o matura nä njega biå kabisa ano igo ginya tukane mena riwa rĩao gutigero matariki yao mena maroboti mao mareka ginya kiria just imagine ko how ni hotororete ni tando wa disease yo to chips ne to kuma tuige muno na ro tuke vaccine ki chip to kero tuige muno na nigetha ginya ndo matikuma tigekete matigacira ne watokoro ciene kiburuko kiria watokoro mundu mingi makihanika ma mothe boro ni twi matuko makurigireria twi matuko makurigireria Fredi no godo musoro gore kene go muthenya omothe ni ndienda kwaria mundu maingi omothe undu gore kene go muthenya omothe na dikane wiguete Petra ri is a place in Jordan na hede Antichrist agoka kanitha woyo ri niko kone vasiga naona niko Israeli magathi kuhitho makahitho Petra niko magathi kuhitho koduko niko ndogwa muno rukire kina maiki gugu maita maiki no muthe ndoka proof rukire kina makinete riri ni mutongoria wa Jordan tando ithini wa Jordan
Jordan rĩ arugire andũ arĩa makuhĩrĩirie kũu Jordan kĩrĩa rĩ Petra rĩ manjie gũbutio. Now the question, marefutio nĩkĩ? That's the question. Arugire mafutio nĩkĩ? Maranjie gũbutio nĩkĩ? Marefutio farauto nĩ gũkonio thĩinĩ wa Bibilia. Tondũ hĩndĩ ya Kristo agoka mĩaka 3 ya mbere etwo mũndũ wa thayũ. Ĩno wengĩ rĩ Aisiraeli nĩkuo makahithwo. Koguo already Petra nĩanjĩtie kũharĩrio ĩtuĩke clean ndĩgakona mũndũ ũngĩ. Nĩ tondũ Aisiraeli to nĩkuo megũthio. Na nĩkĩo nginya atekũmenya ũrĩa areka arugire andũ othe mekũ Petra mefutio hau nĩgetha wĩkare kĩrĩa. Na nĩkĩ andũ marauria atĩrĩ Petra ũrũgo nĩkĩ? Take photo ndĩkĩ na video ndĩmuonie atĩrĩrĩ Petra ĩhana atĩa. Nĩgetha andũ mamenye Petra ndĩrari hana atĩa. Njoke gũthomera verse icio ni hana ta ndarikia mũthenya. Ndathakio nĩ Steve. Steve nĩ ara overthink. Does X formerly Twitter has anything to do with the disease X? Aya. Ucio nĩ Steve tithwe ti mũroga mwakerea. No nĩ ciria mũno mũrike nĩ gũtũ studio kuo harĩ ona maũndũ mangĩ tũtagĩkĩra kwaria mũno. Tutikahorerio mĩtambo ndio twĩrwo battery low recharge Todo tuhoreirio mĩtambo tũngĩaria beyond. So he maũndũ tũrarenga tũngĩaria beyond. Wathakorwo ũrengeirwo kĩrĩ kwa he maũndũ tũragĩthiĩ ũguo tũkĩrenga tũtigakehorerio kĩrĩa. So teke tuone Petra ũrĩa kũhana. Petra, also known as the Lost City of Stone, is made up of massive structures that are sculpted right out of the side of canyon walls, hidden in the remote mountains of Jordan, and is one of the most underrated sites of lost ancient human civilization. And when I say that these structures are massive, just compare the size of the doorways to people, as you can see here at some of the most famous sites within Petra. But what is perhaps even more interesting than that is that even though most people at some point have seen these iconic photos, few people have any idea of what's actually on the other side of these doorways. And in this video, I'm going to show you some incredible images of what's inside these structures, particularly the so-called treasury, also the so-called urn tomb, and of course the so-called monastery. And I'm going to show you a few others as well. Now, unless you've watched certain documentaries about Petra, and I've watched a few, but I was actually surprised to see on just how little is actually shown of what's inside these structures. And by the way, they certainly don't share it in the public school system, at least not here in the United States. So unless you've taken it upon yourself to do research on this topic, you probably don't know much about Petra. Let me start by showing you how to even get into the city of Petra in the first place, at the entrance of what's called the Seek, a narrow 3/4 of a mile long canyon, or 1.2 kilometers, and is up to 80 meters deep, or 260 feet. One thing that's incredible about the Seek, besides its beauty, is that the ancient inhabitants of this site cut out a water channel that extends 1.5 miles through the Seek, and you can see it here on both sides of the sandstone canyon walls. And when you finally get to the end of the Seek, the first thing you see is what's referred to as the treasury, which is undoubtedly the most famous site at Petra. And take a look at the view from above of the area, and also note that the arrow which I placed, it's not precise, but it simply just represents the direction of coming out of the Seek. The treasury, though, is massive. It's 131 feet high, or about 40 meters, and 80 feet wide, or about 25 meters. And in fact, it's so tall that the sculpture itself is twice the height of the carved faces on the Mount Rushmore monument. And the precision is simply remarkable, similar to the works of the ancient Greeks, but this is unique in its own way and is one of a kind. So the big question is, how did they do this? We can see evidence of chiseling on the sandstone, and although sandstone is typically quite soft and easy to work with, this particular sandstone is quite hard, requiring steel tooling, which did exist at the time, and according to textbooks, Petra was created around 2,000 to 2,500 years ago by the Nabateans. This is of course debated because Nabateans were essentially Bedouin, or nomadic tent dwellers. I for one do not believe it, and I strongly suspect that the Nabateans simply found this site and inhabited it, just like the Romans did when they found it later on and built upon it, and as you can see here in a few examples. But ultimately, the original builders of Petra are unknown, and there is a serious lack of physical evidence to suggest that the Nabateans did this. Now, this is not to say that it wasn't possible to do with people with steel chisels. It certainly was possible.
And you can see examples of this in the cutout sandstone, like I mentioned. However, the amount of time and difficulty to do this is beyond incredible. To get a better understanding of this, and without further ado, let's take a look at what's actually inside the so-called treasury. As you can see, when you walk up the steps, there are 3 doors, 2 smaller ones on each side and a massive door in the center. Walking in through the main door, this is what you see. You enter a chamber with 3 more doors. These doors are seemingly just small, I don't know, closets, chambers, tombs. I don't know what to make of it. Leave a comment if you have an idea. But you need to compare the size of these doors to people to get a better understanding of just how massive this room is. And by the way, if you think that this room is impressive, wait until you see what I show you later in this video. But also look at the incredible precision, and of course the colors of the blended sandstone is simply beautiful. But the question is, why did they build this and what was its original purpose? It's been called the treasury because legends go back stating that riches were kept and stored here, but what its actual purpose was, nobody can say for sure. This is a view looking outside the chamber, and you can see the seek from which we would have come in at, and looking left and right there are 2 additional doors on each side like I mentioned, yet I could not find one single photo or video of what's inside them or how big they actually are. And none of the documentaries I saw showed it either. And I'm guessing that they are just 2 small rooms with high ceilings. I mean, that's a question. But that's not all, because there's an additional chamber directly below the treasury, which is now sealed under a locked gate. I have no pictures and I've seen no videos of what's inside this underground chamber either, but my understanding is that it's about 100 feet long, 100 feet wide, and 30 feet high. And some 300,000 cubic feet of stone was removed in just that one chamber alone. And this doesn't include the millions of cubic feet of stone that was ultimately removed from the nearly 30 large chambers located throughout Petra. In fact, the treasury only makes up 1% of Petra. And take a quick look at this map, looking from right to left as it begins at the entrance of the Seek and extends actually a total of 12 kilometers or 7 miles to the so-called monastery on the upper left, which I'll be showing you in just a moment. So leaving the treasury, you see that there is an additional side canyon that leads to what they call the Street of Facades, homes and tombs carved into stone walls. And here you can see an example of one of the tombs, and there were many found throughout Petra, by the way. And notice the evidence of chiseling, but there are also homes and chambers that you can see here as well, and it really makes you wonder what was once inside these places, because if they can cut stone, surely they can create some interesting furniture, which is of course long since gone. But as we continue the path, we come up on the Petra Theater, which was carved right out of the sandstone surroundings. The theater's auditorium consists of 3 horizontal sections of seats separated by... He ona me no ke juri te ne ha wa de ke to kunu makahithu we le ke dike na go proof Bible ne ona ne tie makahithu Jordan Psalms 108 kete Psalms 108 lu te imagine adore makuherire ko kure tu ne ko ruto mararutu ne getha gotigo guikaritwo gutari nadu completely neki to ne kora harerio to kwena orathi urakinyanira Petra kure Israeli makahithu. And the Antichrist koraga 2/3 ya Israeli 1/3 more na hani ho vasio gete more ile maine vasio dere ito vasio ne prophetic to Israel more ile mene ko Jordan. Psalms 1:8 verse number 10. Eo ne oreda kulikia na point yako ya mwisho no ko ginya itora riria inene reirigere no ko ginya itora riria inene reirigere no ko ndongoria andu are Edom andore ko Edom nio Jordan yo muthi itora reirigere reke Jordan ne ku guku neki tuone githe tiwe we Ngai o we ututiganeirie no gatiga gutwarana na mbuto citu ciaita tuteithio tuhotanire hari thu citu ni gukorwo teithio wa mundu ni wa tuhu Ngai ari hamwe na ithwe ni tukuhotana na ni akaringiriria ni akarangiriria thu citu thi. That's the thing, meaning already Ngai ni ariti kure makaya eke goni Isaiah 26 verse number 20. Isaiah 26 verse number 20.
atirere inyu andu akwa thiai mutonye tunyumba twanyu na mwehingire na mwehingire mwehithe kuo gwa kahinda kanini nginya mang'uri make mathire hindi ya mang'uri ma mwathani ni time ya tribulation period Aisiraeli magatoro tunyumba tutu twe kuria no na gwena tunyumba nginya waje nginya ki mehithe ku nginya mang'uri ma Ngai mathirehe atirere Jehova ni aroka oimete giikaro-ini giake niguo aherithie andu aguku thi ni undu wa mehia mao na yothi ndi konania thakame iria ititwo kuo ndigacoka kuhitha andu ayo aria moragite koguo ni hindi o mwathani roka kuherithia andu ri Aisiraeli niguo mero mehithe so the time of tribulation hena tunyumba mwathondekirwo twa kuhitha Mika 2 muhari wa 12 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 atirere inyu andu a Jakubu tithero nega mucokaniriria inyu othe ona inyu matigari ma Isiraeli nega murehe hamwe ngamarehe hamwe ta ng'ondu iri kiugo matuike ta ruru rwa mburi ruri urithio-ini waruo na kio kirindi kia andu kiyure kuo muhinguri njira ni akambata ari mbere yao nao ni makamomora kihingo moimenja muthamaki wao ni akoimagara ari mbere yao Jehova matongoretie. That's the thing. Ngai akamatongori na thĩ mahithe kũndũ kũrĩa maikare rava cia mũico ĩrĩa hinya mũno Isaiah 16 Isaiah 16 mũhari wa 1 16 verse 1 yes twarirai uria wathanaga bũrũri tuturume twakũrĩha igoti kuma itũra rĩa Sela gutuikaniria weru-ini nginya kirima-ini rokana ni Petra nginya kirima-ini kia mwari wa Zayuni ro muhari wigire wigete o ta uria nyoni ciururaga ciatharirio gitara giacio uguo no taguo andu anja a Moabi magaikara mari mariuko-ini marironi tuhei kirira na mutue itua tumai keruru kianyu gituike ta utuko ta thoma muharu wa kana niguo wahinya muno muharu wa kana rekei andu a Moabi aria mehithite kwanyu maikare na inyue tuikai kigitio kiao kuma kuri mwanangani muhinyaniriria ni agakinya muthia naguo mwanangiko uthire nake mugiti neka fuiria kuma bururi pero andu amwe mero metekere guikara na andu aria moka Moabi ni Jordan metekere guikara nao na bũrũri ndekeri na kuguũrĩrio 12 kuguũrĩrio 12 muhari wa 13 iyo niyo ndirarikia nayo umuthi 12 verse number 13 riria ndamathio yonire ati ni yanyugutwo thi ikiambiriria kunyarira mundu wanja ucio wagite mwana wa kai nake mundu wanja ucio akiheo mathagu meri manderi iria nene nigetha omboke athie weru-ini handu haria athondekeirwo haria ari amenyererwo kwa ihinda na kwa mahinda na nuthu ya ihinda haria atangiakinyirirwo ni nyokeo. That's the thing. Mimi hena mundu mukoyo ni Israel hena andu haririo weru-ini ku Petra weru-ini ni kuhariririo aikare miaka 3 na nuthu na nikio Petra andu akumererwo mefute nigetha kuharirio ni tondu Antichrist yoka miaka 3 na nuthu ya mbere arehe bara ciake na maundu make Aisiraeli makakwandikwo namba 666 na ni tondu oguo 2/3 yao ni makoragwo no one that Matthew 25 verse number 27 mariko mugithere mukona kindu kiria githahu kiarugama handu haria hamure mukorera irima-ini na mukahoya gutikana korwo kwende ya heho kana hindi ya thabato niki tondu ni makahota kura morire Petra irima-ini cia Petra kou gutari andu mehithe ngurunga-ini icio nigetha Ngai amagitire na Ngai amamenyerere miaka 3 na nuthu nigetha cokithio tuharuruke tumakore hau Kristo rwe bara ya muico ya Magedon tuingire millennium
tuka turikiti maundu macio baruthi koguo Jordan tha ici andu mareftio tando already nire hariria ni tando wa gucoka kwa mwathani karubeta kahuho na karubeta kahuho nikio gwika ithio twathie meke 3 na nuthu yathira Aisiraeli 3 na nuthu makehitha Petra mukorera irima-ini niriku icio ni Petra maundu mugwanja maronania mwathani ni gukaroka wathi gwicira ni gukona time ya gusummarize karugano ko no ndire nako ni ngaga summarize hindi wengi turi ha tutire ihenya tuhanaga twari maundu macio mothe niguo we hau no wende gwitikira mwathani ni wende mwathani aingire thiini waku aka ni kahinda kega aka ni kanya gaku no ega kwihariria ikara wiguite ndo ihinda kana itha tumatuko makurigiriria nako ni maundu mugwanja maronania gucoka kwa mwathani ndakonia Petra ndakonia disease X ndakonia the drying of river Euphrates ndakonia horo wa the biochips ndakonia horo wa the spiriting ya Mount Olivet ndakonia the announcement ya Pope ndakonia the Dead Sea ajeti ukona thamaki na mwisho ndaikonia indo icio ciothe cironania maundu macio mugwanja nimo macio maronania ati twi matuko makurigiriria niga gusamaricira maundu macio mothe haha tugiuka muthenya ucio ngi haha na niga hutu karugona kau ndakoni nigetha ngoni uria fati kwihariria heke duki mufaruthi ndiririe na kunjuria na kunjira kanitha wa Rhodesia ule werirwo na Floyd jitikeni no kone kuri kindirarikia tuthomera verse yo tu ya muico ya Rhodesia ta neo ya bata muno ya kurikia nayo kuguririo 22 ni kuguririo 3 muharu wa 16 uria yugite yugite atia verse 16 no tondu uri muraru ukaga kuyoha no kaga kuhora ri ngirie gugutua thi ume kanua gakwa tando wiki tando muraru ati no tondu uri muraru tando uri muraru ukaga kuhiuha na ukaga kuhora ri so kurika na ngai ndakona musimamo aiko borothi ni kuhiuha fiu aiko ni kuhora fiu aiko ni maundu ma ngai ire tungata ngai fiu aiko ni maundu ma thiri eka fiu die dasi fiu ina dasi nyua fiu saria tumia rothe gweka ati ku saria ikara ku mohoro fiu oko ni kuhiuha maundu ni ma ngai no mariko mugite mundu wa gatagati-ini ngai ara mutukume kanune gake onde kanitha wandikagirwo ti andu tumatari honoku ni kanitha weragwo nduhiuhite na nduhorete wi hau ngai wa ne kugutua ume kanune gake na ni kanitha ni ugutua umwe kanune gake niki ugutia guturikie naho Revelation 3:16 we ugaga atiriri nie ndigitonga ngagea na indo nyingi na ndie kindu njagite no wendo we ati uri munyamariki wendo we munyamariki so mogaga mena utonga wa kimwiri no rugati utonga uria wa bata muno utonga wa mwiri no wa bata no kero uria wa bata ukira wa mwiri ri ni utonga wa na thiini aruga na thiini ri we munyaririki niki na uri wa kuiguirwo tha wewe ya kuiguirwo tha na uri muthini wewe muthini na uri mutumumu na ona nduonaga ona uri njaga ona nduri guo thio tari guo gugutara ati ugure thahabu iria therie na mwaki kuma kuri nie ati aratara atia gugutara ati ugure thahabu iria therie na mwaki kuma kuri nie nigetha utonge na ningi ugure nguo cia rangi mweru cia kwihumba niguo uhumbire thoni cia njaga yaku na ugure ndawa wihake maitho maku niguo uhote kuona aria nyendete ende maruithagia aria nyendete nende mauroithagia ungiona ngai ngikuruithia ni gukwenda na ngamaherithia ona ngamaherithia ni undu ucio gia na kio na wirire aiko niguo maundu macio mothe na ndwihariirie na mehe maundu rathia namo rĩngĩ na he menjiro rathia nacio rĩngĩ na hena maundu urekaga na maundu macio ti maundu magikenia ngai wirire ngai herera mwathani mucokere mwathani cokia ngwatanĩro ku na ngai rĩngĩ nĩ ĩrathũkĩte rĩngĩ no icire cina ngai no ngwatanĩro ĩrathũkirie wĩna kanya na ndĩkĩra mũharu wa 20 ukauga atia
Atiriri ndugamite murango-ini ngiuringaringa ndugamite murango-ini ngiuringaringa mundu wothe angĩigua mũgambo wakwa na hingũre mũrango nĩngũtonya thĩinĩ ndĩanĩre irio nake nake arĩanĩre nani macokere nĩ honde arĩkia na habarũthi tũmere atĩa atĩrĩrĩ ndugamite murango-ini ngiuringaringa mwathani ũrũgamĩte mũrango-inĩ wa ngoro yakwa kĩringaringa mundu wothe angĩigua mũgambo wakwa angĩkorwo nĩũraigua mũgambo wa mwathani ũrĩa twari haha na maũndũ marĩa twari haha angĩkorwo nĩũraigua mũgambo ũcio rĩ na hingũre mũrango ũngĩhingũra mũrango nĩngũtonya thĩinĩ ndĩanĩre irio nake nĩgũtonya thĩinĩ na ũrĩanĩre irio nawe nake arĩanĩre nani nawe ũrĩanĩre na mwathani angĩkorwo nĩwende kũmwĩtĩkĩra oya tu guoko gwaku na igũrũ wĩ hau tũhoe ihoya rĩu oya tu guoko gwaku na igũrũ ũmwĩtĩkĩre kuma ũmũthĩ angĩkorwo atũrĩtio hiũhĩte na nĩũhorete hau gatagatĩ-inĩ ndũĩ wĩha mũcokere tucokie ngwatanĩro na Ngai Ngai nĩakwendete ne haha uga mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo nĩndagwĩtĩkĩra kuma mũthenya wa ũmũthĩ ingĩra thĩinĩ wakwa nyũmbĩra ngoro njerũ ona meciria merũ nĩ wega mwathani nĩ kũndio kĩũmbe kĩerũ nĩ ũndathimĩte na nĩ wahonokia nĩndacokia ngwatanĩro yakwa nawe kuma ũmũthĩ nĩwe ngũtũũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo ndahonoka na ndetĩkia mwathani nĩwega tondũ andũ arĩa maigua ũhoro ũyũ na macokia ngwatanĩro yao nawe angĩ nĩ marathũkĩtie ngwatanĩro no nĩ mona twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria na twahutia maũndũ mũgwanja maronania twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria meke maũndũ mega we nĩũkenagia nĩ andũ arĩa magũcokerera tondũ ngoro yaku ti andũ makora ũgĩte mũthamaki wendo waku nĩ andũ othe makahonoka aya nĩ arathime aya nĩ ũramambararia aya nĩ ũramonekanĩra Saitani ndarĩ na kanya mwathani nĩ megũgũtũrĩra matikũiywo maiyũ tũrĩa twanjĩrĩirie ibuku rĩa Luka 21 atĩ matikaiywo maiyũ nĩ maũndũ ma thĩ matikũiywo maiyũ mũthamaki ona nĩ ũhoro wa kũrĩa ona ũhoro wa kũnyua mwathani twaria rũirigo rwaku mahotanire maririkane ũmahe mũrigo na nyota yaku makĩria no mahotanĩre meke maũndũ mega tondũ nĩ wĩiguaga thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia gĩakora thime wahonoka ĩtĩkĩrie mwathani wĩ kĩũmbe kĩerũ na rĩngĩ wĩhano ya mathĩna ũragerera kĩngũhoya ihoya rĩtu rĩmwe ũgĩtĩkĩria Ngai kĩũndũ kĩu nĩ gĩathira na ndũkũgiĩka rĩngĩ mwathani kwĩna andũ maratũrora marwarĩte ona angĩ mena mathĩna ma bamĩrĩ angĩ na ciana cio nĩ irwarĩte mwathani angĩ maragwĩtĩkĩria nginya mawĩra-inĩ mao ndaria guoko gwaku mũthamaki ũratambũrũka igũrũ nyũmba ici igũrũ ciana ici ndaingata mathina macio ndaingata mĩrimũ mwathani ndaingata mĩrimũ yothe ya thakame mĩrimũ yothe ya mbaru mĩrimũ yothe ya nda mĩrimũ yothe ya maitho yothe ya matũ nĩ ndamĩingata yothe ya ngothi nĩ ndamĩrega ndakania mwaki wohonio mwathani thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ ndandikĩre mũthamaki arĩa matarĩ na hinya magĩe na hinya arĩa mena moruo reke ruo rũu rũthiĩ in the name of Jesus Christ ndaingata ruo rũu mwathani ndaingata ruo rũu mwathani ndaingata ruo rũu mwathani ndariohonio rĩu mwathani ndacenjia na ndagarũra nĩ mĩbango yothe ya ngoma magongona mothe ma ũchawi mothe mũgũnda mauma ndamakanja ndandikĩre aya mawĩra nĩ megũtherema ndameterie customers of God ndandikĩre financial grace ndandikĩre destiny helpers mwathani monekanĩre arĩa marabatara mũthamaki kuonekanĩrwo kĩbiacara arĩa marabatara kuonekanĩrwo visa arĩa marabatara marũa nginya kũrĩa marĩ arĩa marabatara nginya citizenship twameteria matikomeneka mwathani matikũgiĩka no rũgama hamwe nao kuma ũmũthĩ na no mahotanĩra na aya mwathani nĩ makwĩna rũmba rwerũ thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen wow hey thank you so much mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte twathoma na ndona twĩna arutwo ega marandĩka nginya kĩrĩa twathoma gũkũ we it's really amazing tutanaikĩria nĩgetha tũcokererie ngwenda tũrute mũhothi witũ offering kũhetũkĩra namba-inĩ ya 0726 511 792 0726 511 792 ĩyo nĩyo namba ya kũruta offering nĩgetha tũcoke tũikĩrie koguo ruta mũhothi waku kũhetũkĩra namba ĩyo
nigetha twikirie wona twacokereria turekererie party wengi. Thank you mono kuri inyuĩ mũkũndũmagĩra message kuma inbox mĩena yothe. Asanteni sana, ndĩraciona na nĩ njũno ngũkĩmũkinyĩria ngeithi wona twacokereria. Ũkĩruta mũhothi waku na ithuĩ tũikĩrie tũcokererie thutha kahinda gatarĩ kũraya ndagĩka ta ĩmwe ũguo. Shama na moriro Maria wekala Makwe hokeka Nakwe gaero Wewa mwanya Otireta we Gaimo Etagwo Shiko Gashengo barua kero etagwo wi wa mwanya rwa tukinyiria thaa kenda cia Kenya mathaa ma Kenya mathaa ma East Africa na kukuria Atlanta Georgia ni thaa imwe cia hwaini twacokereria ringi na
gatho nyingi muno ni we twiroriire na we rathira mbere na gutwirorera na we utaroima haha nginya tulirikia ngai akurathime muno makiria daughter of Zion kana Phyllis itheka muno makiria mwana Perpetual Ruguru Harun Kamau Laura Shiko Kaviria, a good friend of mine ekuria Belgium itheka muno makiria na hari mundu unginderaga ni urite na ndiacokire kuria raisi akoragwo guku Jane Gatoto no yitaga sijui Bethany something eni aje no Bethany mwase je marito mugatuwira riu tutithira tukimuriria ukwanjirie munjuragire ni ngoragwo ku so thank you muno makiria Jane Gatoto and your daughter Jacinta mugeitheke muno makiria wa Mwerain Bagdad kuna Mary mamake Brando Mary Igoro Elizabeth Washira Nuru Faraj mudogo itu magi WW ni Chege mudogo itu Jane Murungi nyonire atwirira kuma kuria Harambe House Pati Angela Mwangi asante sana Anwadi ya Kate Ndongo mudogo itu Lydia Wairimo asante Jane Kahiga Joseph Wawe Sifira blessing asante sana mudogo itu Mwangi Kezia Lydia Wairimo Priscilla Muraya Regina David Sara Mbogwa Jane Jaja Felista Muthoni Lilian Wauke mudogo itu Teresia Gishinga Mere Furugo yeah oh no it's 7 AM oh ndiga thaa imwe cia hwaini thaa imwe cia rucini kuria Atlanta Georgia andu Atlanta mati akigua ni kibe wakiona gutukira guku na twikuo ni heno gwa Atlanta ya Kenya no gwenda kumeka ni ame mathaa ma Atlanta yaku heno gwa Atlanta ya hakajiado wigo kunitha kenda na gwa kuu niguo ni thaa imwe cia rucini koguo Mere Furugo na Mere Furugo ni ongireire muno ni muratha itu na Reverend by the way muno na ndimenya kuria coka ngiria thienya hururu agicoka akiyumbuka ndigana kwagire kiwanja kia ndege Nyahururu nitucoka kumuthuhuria muoga Kenya tondu kuria ngekwira baruthi ndakinya Kenya no ndiamba guthie Nyeri njoke ndimenya kana kiwanja kingi macoka kuona Nyeri gia kumbuka Koguo Mere Furugo we twina bara muno Mere Bogus itheka muno makiria Mere Bogus kana Mere Bogua Patience Boro ndakuona mwena Kate Mwangi thank you Dolcas Ndegwa asante sana Goge Lucy how are you doing Karate Mboya John McKenna na regio the maraturumirira Margaret Kihara mudigu abekaga ithitio Beth Benta itheka muno makiria Grace Wambui Harun Kamau asanteni sana kina Miss Beth ndakuona muno makiria weguko Riu karibishe munene wako uria Atlanta ya Kenya. Karibu sana. Asante sana. Yes. Nina nide mwega. Ego mina Maryland. Negwa. Ituka mili Atlanta ya Kenya. Ini. Na riu giwitaga TG. Ajira ade mwita TG. Na ndamuona area. Okay. Good. Ajira ade mwita TG. Ndaka niko muona mwena Reverend. Na Mere Furugo reke mayario ba ona Mere Bogus ni oe bare ria turarua nake na towe ona Joyce Ngugi ni oe bare ria turarua nake nungi ona etagwatia na ni akirite na Night Gaming ona akiokire sure ndiacokire kumenya uria obukire ndiacoka kuigua ri ni athire haya tikuna ya strip Nyeri okay haya oh that's good Roy Nyeri kuna kuwaga na airstrip. Gua airport. Airstrip ndio iko Nyeri. Yes. Niko gua ri. Andu ari othe maroka thi guku tuta ndu ndiamenya Catherine ni guku, Monica guku, na andu igana na njui me guku. Please ukai guku studio. Karen ni okire. Karen ndutire bara we ni akinyire nginya studio na gukana chocolate. Niko gua please gera gai guku. Mugoka mukageithani tukamuona tukakena tukahurwo bica na he ungewokire tukahurwo bica nake ndiari kaneta gwate no imete Maryland ndari gwate ka Facebook taramageithia haya kwena Facebook ugeithagia YouTube thiri Facebook atiriri haya kurwa bara yando wa Facebook goku tendo geithiria akiria muno YouTube muno ndoragithia fresh ya muhia na ndungu Sara Bukare Kimshe Shix Mboro Irene Jerry higikiriga no ne nyuatia
kiri mahitia manene muno gutuika ati ni nguriganirwo ni inyui. Yes, ndiramuona guku no marito manyu matironekana piu. Kiriye ni akora ati ugira ukiniga thondekete na uti fiu. Ni haramenya ndina homa kwanja. Igire ndabati gutumanira rehe nginya uko na nduthi. Ukaba ndungata ni kurehwo rehagwo ti kugira. Anastasia Alex Tegi mwana Catherine Gitau. Irene Jerry na aria giothe mari kule mwana wa Facebook. Asanteni sana. Yes. So Elder. Yes sir. Karibu sana. Teka uru. Na riu ri kegwe kawira ke haha. Ni wegetha ni kawira kega. Yes. Aha. Herere. Lero tabure mundu ucio. Yes. Wow, happy birthday Pauline Kenyaru. Ici nĩ ngeithi cia gũciarwo gwaku kuma kũrĩa kambuni ya Maryland Realtors Limited. Yes. And congratulations for being the first brand ambassador kũrĩa Seattle chapter. Yes. Kogo Pauline, congratulations. Rĩu korwo uma gũkũ nĩ tũngĩakũhe mbica cia free. Pauline akoretwo twatuma kindu akagucia Facebook akora agitumira andu ari engi na magakorwo makigura na nikio ithuita kambuni ya Maryland muthenya wa muthi birthday ya Pauline tuona ni wega kumutambura nigetha thi ngima imenya ni kuri mundu take kuri ciaro na no mutumia mwega tondu my sister ndirathire kuo ri ndamwira oguo ri athire nginya kuri akoragwo akimugira na ngwiciria he mundu a celebrate kaundu ta ka birthday na agimutwara group ino ya cio ma celebrate birthday na akamu introduce hari do cio na mayotuika nginya arata. So to us Maryland turera Pauline happy birthday muthenya wa muthi na nyundo okoro nginya ri our first blood ambassador kura mwena wa Seattle. Wow. Didi metoreta go Seattle. Seattle. Dikamete Seattle wabie dikamete Seattle wabie go negenia. No sister ku ndugire mo muno. Tondu njuri no mukiaragia cia Seattle muno. Na nona riu ari ku menye chance cia kwa guthiri go kira cia kuri. Asa? Yes. Undu ria fane gaida uta wira ogu. No kido thie mbere yaku umake. Ona sister ku. Tru go toraria ri hari murata witu wi ku already. Yeni, na nejiri go ithie muno Alfred. Yaku. Oh, yeah. Hiuka ku derabia. Kaja da bago kinya na hogwo. No menya na Alfred to hano. Wetere rogo. Ule ni dikena oru. Yes. Gwenda ku ishi mutumia ucio happy birthday. Nigetha na kamenya Maryland ni mutamburite. Ni customer itu mwega na itu mwendete. That's good. Yes. Riu koguo karibu sana. Na tukiri kuria Atlanta. Anejue Atlanta phase 1 no tuthiete na mbere wega muno makiria. Yes. Na mundu taramenya horo wigi Atlanta Highway Garden School ya Kajiado phase 1 to hata guthii oguo kore ona ni thirio toro igithia burotio na emwe mundu wiki na Atlanta ngiuma haha studio ume studio thaici uthie na rami gutire handu kurangatiri ona no wiyendeire. Yes. Tondu Atlanta kuma haha studio uraikuruka na rami ngire Mombasa road gitengera Isinya othe we nginya Mashuru na rami. Na no wega ngumenyithie by the way project ici to ciothe cikoragwo cie 50 by 100 in size otore Atlanta ihana. Atlanta no highway ni komeire highway ina gate na nejirigire wega undu ona ngukwe ngiumburia ndingira tondu ina nginya mesh wire. Project ino ni imwe ya project iria prime cia highway ni iria cinge add value na ihenya muno makiria. Project ino ni nenge mafara negekiro beacon negacoka hakora ngimwega wa Maryland o atinge gutaririo guthie nginya ho turabatara gutinda ukirirwo turendia bei thi muno makiria considering ati ino ni project ya highway no still ni turoraga tondu amwari atukoretwo tukienderia ni arataito
na still tukageria ku build relationship njega na andu aria maigithagia kwa Maryland, na undu ucio gakorwo uri wa mwanya muno makiria tondu hindi ria uraikarania na andu aku kana hindi ya watuika no agia customers, ithuĩ tutimatuaga customers, tumatuaga arata itu, tumatuaga andu aitu, na nikio hindi yothe turaheana offers iria tuheanaga haha tuigua wega tukimukenia tuona ingi mutukenagia. Project ino ko ya hawini ri thogora ria turendia nayo ni thogora mubashirire muno ona ya highway ni tondu ni tuwe we umwe witu turakwereria 670 deposit ya shiringi 100 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 na thogora ucio ni inclusive of title deed. Yes, good. Na gumothenya wa muthi Ijuga wona waka maundu mega hingo ciothe ni. Ijuga gajuga wona maundu mega. Ndamba ndoka ngimakaga. Ngimako gecoka gia thiro tuingira wira riu. Riu baruthi ngeciria atiriri. Yes. Muthenya wa umuthi ri. Ni ndira tutuge mundu mwe na broti imwe ya Atlanta. 670,000. Wow. Okay. Yes. Ini. Okay. Mundu umwe for free. Wow. Nayo ndina condition no kuheo tu, yo ndina condition no kuheo. Ino thigu kuri ni kumenya na miena yothe wahetia buroti ukaria mburi niguo akina ndo tano mahetwo thenge cia thiguku kuri Atlanta. Yes, meho tutirigite okoro cuguna aya by the way na ngiora kire uguru tandu ndirigite dire okoro hamwe turi atatu by the way niguo ngirite mburi by the way no okoro ngiri na mburi nina kiuria kwa nyatiriri no mukwenda aheo broti ya Atlanta unconditionally yo ndina condition ati no nginya ugure ati no nginya wiga deposit iyo no kuheana umuthi ndoko kumahe. Alright. Mundu mwetu just one person ikai matara igua gcia ga mathira nyita ona mundu age propose kawe mwenyewe by the way ona mundu age propose kawe mwenyewe mundu mwe baruthi tuhei ona we no uheane no ndukeyuge riu ego ndire yuga ri ego ndire ke yuga ri marega kwiyuga ri ni ngumiheana na broti yo muthi ri ya Atlanta ri tukurathima nayo Reverend Cephas. Wow. We nwe tukuhe broti yo ya kuria Atlanta Highway Gardens. Wow. Tondu oguo gatutirikane uikarania ri ona kanyamu gako ndukirigite gukiria kamarira muriganio ritha topic ino ni ngurutana muno topic ino ni areonania muno wow ndije ko ndaba guka makita ndacoka ndatiga ko makauda menya bas riu ni uguo riu ri broti yo na ngwiciria broti yo baruthi ri tukumirora na mboro haha nigetha ndungata ainuke oe broti twamuhe namba cigana haya ni gugitikiria nginyo cagure kuma haha uguo haha karaini gako uguo haha uguo okay haya Atlanta 64 twithini wa roho ni ongororete na ni ongumakite na wacagura oyo ne ngugite gukwa namba 64 ndiura ndeciria ndakwira ucagure wacagura oyo wow good tondu indo ici rimwe hindi atwaheana ri ni cithondekaga andu gwikaneneha niguo no itumaga Ngai aturathime makiria na kuheana gutigituma uthini nikio ndamba kuga iyo turamiheana unconditionally iyo ndi na conditions, terms and conditions apply no iyo haina iyo no kuheana tu
Reverend niwe no njira gucokia ngatho tondu riri ngiteithika ri ona andu ayo othe maturagira no ngereke uyu kio muthi ithu ndukona mukubata kunjita maingi maundu mothe mahanika ko wega tandu ngai arokurathima ikaikara haya riu ninge tondu ndandera wia ndanyita wega andu andera wia mutikambe kumurekereria rekeambia ikaikare Fred kihuro kioro hau uri rekeambia ikaikare maundu maku no turakurorera good yes ondu njuri gitumi kiago ndigwiciretie ati uhoro wa Alfred na angikona guo ri Alfred gugu ikaro kuu ni kwega ndugakora ihenya ugu bitinde ndauga ni ura kamiti ya atua yes ndigitara ikara go wori we na tibwali bikida to na ndeciaga monita thiru riu muikara the mushira mugera mukwenda na Alfred wow yes eno broti ya kuria Atlanta na broti o Reverend kuma hago kuna gifigo thi haria project weri nduri handu raikira fraud no meno nginya githiko kumiona tondu kinyo kindo guthi kumiona no nginya hatiri undu no nginya tubange nigetha convoy ya maladi no nginya kumagarie uthione broti ya no nginya ningigeria no nginya kiana riu kwanja tu mari ndukoragwo kiria muno ri ni njia mathaa maku no ni nyamba kuongerea maigana na rucini he moita ngihutia rucini no macio mangi no njie tuhiuke mandi by tugubanga mandi tiga kuform kani no kane weki no no nginya tuthi mandi no kana weki no okay good no nginya tuthi ku mandi very good yes by the mandi nejega yes ora ndete kania no iwe Keuri. Yes. Ino ngithikwa no ituri. Ona idikirio. Aja. Digai korwo. Baide mundu kenda ndo mutigithu muri inyueri. No nginya korwo. No me mundu kenda na kende mwana itire ha. Baide niguo? Yes. By the way, yeah. Exactly. No ende ano itia ku hinde yo. Ngano. Yes. Yes. Kugwe ko ni ukwenda Reverend akwa anointed riu na thina ni mundu urisavite na ndarihite na ni arenda ku anointed riu cio no ugate ni anointed yakwa mundu ngi anointed mundu ruteta kindu yes Kristo wikite yes kana ne witike no wetako na witike ni ke ati anointed ni bona bia aya ona mundu ngenda ku reserve aka anointirwo kana mundu ngenda ku book aka anointirwo Leure andu Atlanta ni ngumera undu umwe yes nguhenaga broti ona ngoro theru no ni acoka yarehe maundu mangi mega makirathimo ni yarehe maundu mangi mega makirathimo koguo ri nitakuga on Monday yes ni Monday no giciare vene utukone family no koreno kana weki no koreno okay yes koguo andu akuri Atlanta no twagia na kirathimo kingi gitauma ho ni githu tungikena muno gikorwo erino ona ndiona toge ko ndo munene ndiona tete ndo munene no na ale mari ono wegire ho umani atiriri Reverend nyakithia maguru make kou umani ati ona ko confirm de ha no ka message goria yes wow koguo riu no atuika mu Atlanta yes haya mu Atlanta na keide mwire uru na Alfred araguthukire kuria muritwagaga umwe no guo niguo Ngai ngenda gwika kiundu no eke kiundu kimwe ni thage giguke kiundu no tumu mundu athi handu nigetha ati ucio thiete kilomita ngiri nigetha mundu ungi nake oneka wow Ngai ugo niguo gukihana ugo niguo kuhana congratulations Reverend thank you ndugukirite wiku broti iriuka ugo niguo maundu makoraga andu no ugo niguo turera andu na guka gwa Kristo made twekuo yes no na guka gwa Kristo gukuhananio ta broti ino ikaraga wiguite na muhoyage Turiwo tuika tuiguite tukiambiriria na tuhoyage tukuigwa gwiki ni tondu ihinda riu na ria kuheo broti
rede hakuhe no lekinye hindo ndo ngimenya ihinda kana itha ya kuria kuheo brot no ni ndigwicira kindu tocio ona ndo kwa mesa maina roko go ni ndikuwe by the way ndikuwe ni kumbe Ngai ni akomenyaga hena brot handu rigo ukihana na of course mundu ungienda brot guku turari horo wa 670 a deposit of 100,000 only 100,000 on Miss Beth but then Miss Beth uri gira guku Miss Beth nda kuona niki kundu guku hata highway ni eko jigo de ko uri eko jigo de ko ni ugo haya eko jigo de ko ni ugo Miss Beth yes guku ndo guku ko hatu ko ugo Niko guo patience buru niki Atlanta na niwega kwigira na kanyamuke highway ni reke ngwire tondu rimwe ni thiiro ka thika road ngahiukirwo muno ndona nginya taru aria me highway ni angi matiutilizite space yao wega no kumenya neighbor waku no kumenya neighbor waku no no kuigania na maguta nginya kure we na by the way ndamenya no he kugia neighbor waku mwana wa rite na wari no he kugia na neighbor yes na mwani ngi neighbor wa Atlanta to muhuthu uria tukamera tukirikia kana muthenya wa investors taru reke ngure ndona neighbor uria mwana wa ha thutha ri ndona both yake makitwo black na nijue ni VIP na ndamumenya okay na neighbor tunolete ufurashite ira good ugo nugo kiana kule mwana wa Atlanta Highway Gardens yes nikuguo mudwada kanya mukuria na thank you muno Reverend nikuo tweka mugeni kuria Atlanta yes na akikwira gwa tiriri uko hatukia nduthi riu woka watu hetuka na waingira Atlanta ni ndona na wagia muci nikuhokeka haria njitiro ni Ngai ndiruta ndohoro oka kwa mothe ni kamwiri uthiete ri korwo na mugunda on doka ndakinya handu yuri atiriri na ni citwere ri nira ngwire verendi kuga atiriri tiga ikuhe tundu ihinda riri ni kuhirie muno ri ndiye kwa doka ngimakaga ndatigira murago ina gwa na niguo ngicie thire ri kwanza ndwari kaya andu hari uhoro wa tonga kwanja ndahiyo kada tukirekia kwanja ndiakona na hikira tandu no menya ndugore ngari kiri na gutagaria maundu ma irathimo riroka Jesu tanoka nduku ici tigarite ni bethe irathimo riroka ni tonga ndamaka ndarika kanya muna hau ngari atoreka kugunda mitiga na hau Thank you so much Reverend and congratulations guko no ingira guko Atlanta wena urenda kuingira Atlanta kuingira tikuritu ni kuhuthu muno makiria to no igwa no highway ni na ringiria ria highway ni tiritu tundu no kuhingura gate na kuingira yani uroka na ngari yaku kaingira gate ni ugoka kaingira muci turedia horo wa kana turedia 670 that is a price with a deposit of 100,000 ishiguri hena meri 6 with title inclusive period na no gatuge mundu uri uragura inya araingira VIP automatically akagia na kingi free na toro uguo tu ningi uri anake ugutwika ati ni ingira thiini wa kuretwo Atlanta mwisho wa horo ri nigugakorwo na rafu ya kuri mundu umwe eri atatu na atano atatu wao makainuka na ika ngima na wagieri mainukie nuthu eka kule mwana wa matu kiu nikio kiheo kire tukahena ngia grand prize ne koguru nayo no igira thiini hauri ani gogo isi de gorora kogo nuona we nemwe daisi gona ga video kare mwekire hende wengire uria warire uria wari mutungatiri oh yes rugona hagona ruria garia kogo ni kugatiriri Investors Day ya Atlanta either koro weho kana we represented rafu ticket yako no igako ya man yes yako hari yega ika yes ogo nego kwana rikogu mudurenda mafu ya Atlanta na by the phase 1 nego thire rathira for information phase 1 nego thire rathira uka inbox itha ici wetie mafu guigire kundu gugwitwo Atlanta
na kungĩhotekeka rĩ Monday no eroka reverend gake kwa anointera by the way yeah yes no wega kwĩyaria uge na ngwĩciria tũgathiĩ tene yes rĩu koguo kwĩ ndũ andũraga na nduma tũgakinya handũ andũ tuonaga magego matheri mona magego tondũ gũtukire nĩ ndanona ũguo wanona ũguo ko twakũra thaa ithano atina thĩna niĩ ndĩ sawa twakũra thaa ithano koguo muthenya wa Monday nĩ wega ũtwĩre nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega ngakua marĩa makĩrĩa nĩ ũkĩ marĩa runda ngakuga icuba kĩrĩa kĩnene kĩrĩa gĩa gũthiĩ plastic kĩrĩa kĩngĩ kai muthenya wa mũthenya ngai wa kĩndũ mani muthenya wa mũthĩ ndatumwo nĩ Jehova mũndũ aiga occupy till he comes yes that's it rĩu reke inde mwĩre andũ a ngai inyuĩ mũgũrĩte kũrĩa mwena Atlanta that day nĩ mũkagĩa na confirmation ya tũkĩmwĩra atĩ kuma harĩ rami-inĩ gũthiĩ oro kũu guothe nĩ tũĩ nĩ mũĩ nĩ tũĩ tũmwĩrĩte no na mũthenya no mũgakũgĩa na another confirmation ya ũhoro ũcio atĩ nĩ wa ma na nĩ njũĩ na reverend no athiĩ one ũrĩa hahana ecirie kuongerera ano kũringana na rega atĩrĩ nĩ no wona hau nĩ ũguo nĩ ũkũrĩa hahana nĩ hakuhĩrĩirie barabara that day koguo andũ angĩ tũgacemania mũthenya wa Monday ithuĩ site mũthenya wa Monday no rĩu nĩ kwagĩa na ũndũ special ũgatũma tũkorwo tũgĩthiĩ site mũthenya wa Monday nĩkĩo tũrahoya Alfred ikaikare kũrĩa tiga tu occupy till he comes ita Monday Alfred andũ arĩa atigire nĩo marakwenda ũikaikare kũu niĩ na ngwenda gũcoka na ihenya no arĩa arĩa atigire nĩo marakwenda ũikaikare kũu akora nĩ kama karinge kare utagĩ kĩonge akora nĩ tuka occupy that's the Monday nĩ kĩrĩkũ kĩu kĩngĩ kĩngĩũka wona nĩ gako seize the moment wega nĩ Alfred toro ndaigua Gĩkũyũ yes wow rĩkoguo nĩguo kũhana na koguo mũndũ ũkwenda by the phase 1 nĩ gũthira ĩrathira na two things might happen one tũroigire phase 1 no ĩthire tuge tũtikwendia phase 2 kana ĩthire phase 2 yũke na thogora wĩ igũrũ depending na ũrĩa bũrũri ũgĩikaire koguo nĩkĩo mũgũnda wĩna phase 1 na phase 2 na phase 1 nĩ gũthira ĩrathira tigete broti ndini mũno kwa ikono nĩ nda kũingĩra VIP the time is now ikono nĩ nda kũingĩra Atlanta the time is now otherwise soon tũkehera kũrĩa Atlanta Highway Gardens na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo mwega koguo nĩ ngwenda ũke inbox ithaa ici wĩtie mabu 0798 008 008 008 008 kana 0720 203 721 hena ndũngĩ kwenda kuongerera Mr. Maina niĩ no ndĩmaririkanirie ũhoro wa kũrĩa Dominion nĩ tondũ hena ngari ĩgakorwo ĩkĩrekererio mũthenya wa 29th na nĩ tũroigire wega atĩ no nginyagia ũkorwo ũkinyĩtie threshold for you to participate thĩinĩ wa draw ĩno na threshold yarĩ 800 nĩ koguo na ndĩonire ti andũ aingĩ matakinyĩtie threshold koguo we ũtigĩtie gũgĩka atĩ threshold ũtigĩtie thikũ nini mwe tarĩki 16 so by 29 make sure nĩ ũkinyĩtie threshold nĩgetha onayo kaigua wega ũgĩparticipate kwĩhotanĩra brand new Toyota Vitz KDL na muthenya wa Wednesday next week tũgakorwo tũkĩmera venue na nginya mathaa nĩgetha andũ makorwo me tayari nawe ũkinyĩtie threshold ndũgirĩirio nginya kũrĩkia alright yes onawe ũkinyĩtie threshold ndũgirĩirio kũingĩra Atlanta yes tondũ kũrĩa twetereire taito na ngari na gũkũ nĩ koguo ona nĩ njũĩ after hau nĩ tũgacoka rĩtaron tũkĩmwĩre ũhoro wĩgiĩ na by the way barũthi reke ngirarify kaũndũ kea yes ithuĩ ta Maryland twahingũra project gũtirĩ mũndũ tũkorwo tũhingĩrĩirie atĩ tondũ wĩna project ĩno nyũrowete atĩ ndũngĩingĩra ĩno ĩngĩ nginya ũkarĩkie rĩngĩ tũtirĩ mũndũ tũkorwo tũhingĩrĩirie nĩ tũkũheaga opportunity ĩyo ya kũingĩra ĩno na wĩigĩrĩre deposit ona ĩrĩa ĩngĩ ũgĩthiana na mbere na kũrĩa ona ĩrĩa ĩngĩ ũgĩthiana na mbere na kũrĩa by the way no ũkĩrarify ũguo nĩgetha mũgũnda kaiguage limited atĩ nĩ aigua biũ nĩ enda kũigithia highway-inĩ no aritikana ndarĩkĩtie Dominion no tugi akaigua ca wĩ mwĩtĩkĩrie kũigithia ĩno ĩngĩ so ndũkaigua wĩna wasiwasi wĩ mwĩtĩkĩrie Sina ateruga kwenda gutuka neighbor wakwa. Sina. Na kwaja sina ndiona tũngĩingira VIP we.
he kundu atuikire VIP ndiga ni utugi cina igira VIP goguo na manya gutire kindu kiega no kinandu ni kiria kinene gakogika ati maguta no manyururuke yes mahutie kugia kiria ni tondu kwa njorigainie na maguta ri we taunona Thursday Thursday ni agoka Shasina I want to be answer the question first tando aikoro uguo ni no nginya njuke nigetha riri tu confirm twari kuo atiri uno akugati ate na fetio kage ni okay no ri gu confirm twari kuo ri nginya na andu ena mai ni wa ko nigetha tu ba confirm ri na level dila zile ukitaka kugia neighbor immediately ugia neighbor kugia number 65 and 63 yes those are your immediate neighbors 65 na 63 mwana neighbor mwana neighbor bas haya 65 na 63 mundu urenda na ihenya okay inbox tudo cio nio immediate neighbors are reverend kwani acio nio kiri ona no to no gaje ko ndari kikono iti kwa kwari ndio gambireria ha tugatio no kiano iti bacon ya mwena na ya mwena uri makamijukirwo ona nginya utano ithite makano mijukirwo nginya hau o to ria ungithii ugura mugunda handu hacoke hoke mundu munene agatuike neighbor waku na gutirari thitima agite transformer no kinyere ko iria kia thitima gwaku tareke kumaki ndiracemanirie na jaji uturumagirira former judge na no ana kugwitu ndio toiguaga guku ni kwa jaji na arora mwako ni mokona ni kwa jaji riu muthenya wa ira tu ni aragorire save ri ngimutwarira ri we had interest times todo gwiciria ni mundu popular ni arakina ageni nginya ahinya ina maraigeria ndiroria kaliko tugukaga who is this hani ukaginya mundu tuaina nake na nigetha amenya uyu aramaka ya ni uyu nginya barothi ayo mundu twagithiruka kundu fulani nake muno hindi fulani riu ri rumura agenirie ni riri nigetha hau hetwo haja njiru hau area gwitu ri arutire thitima kundu kuraihu muno nigetha ciuke hau actually acigucirie kumwo kangari nigetha cirehe hau ciuka kwa jaji koguo mundu wothe wari barabara-ini cioka igereire gwake oka ekereirwo koguo you don't determine neighbor waku no koguo no hoke mundu eke yundu nginya urie he turutuika ndungicagura neighbor no ucagure murato ndungicagura neighbor ruka yo kiria gicenjia itura riu riothe Hitu onanagirio guku ni kwa jaji. Wacuthiririo guo kona matawa njokera ni mane kwa jaji. Riu ndira muthekagio ria twahetukaga tugacuthiriria na akiriwa raja before atwikite uguo kuhana uguo ri. O ku no aririre thina ku thiini gutana ku uguo. Baadhi andu mamenyire gwa kwihiga ni kwa jaji riu wega. Riu ni horitwo jaji rio kire wega. Riu koguo no akiona riu atwika neighbor mundu hihi uguka. Yes. Akore niwe neighbor. Yes. Ati guku gogo kwa reverend. Na ona ndaciragia ni akugura guku Atlanta. Yes. Akore we niwe neighbor. Tariu no yo ngiwe mwana yo ngwake andari ucio mo VIP ni angiramenyire ati ni uroka. Ndakiroi by the way. Kumaka. Wow. Reure. Na tondu he mutumia kwanja wonjira gendaga handu angihuraga ndarama. Ni ngori nake rwa mitambo-ini. Nyinya na handu hahoranu wega ingihuraga ndarama. Ndigathumburo ni andu aya angi. Ndugu menye muhujere kuthumbura ukahura ndarama. Wana okira piano na gita. Kugena igongona kuriu. Wana ko muhujia tene ale muhuri ndarama woma. Baidhi no menda hora ndarama da nyita ndarama haiku. Ekuririkana. Kichira. Niko gwe akone kwenda gutwika neighbor ya rev uka inbox thaa ici 0798 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 no Regina mwana Shaina uka inbox thaa ici nigetha twike atio nducio ori Regina kangetheri ni aruga nake aruga atia gwiciona kana kwa arenda arenda gutukana ibaruga mi
aikwenda gutuika neighbor ri aingira thini wa namba ya baruthi ya pino hau thi ya 0798 008 kana 0720203721. All right. Yes. Please tell us if 2027 will come before or after rapture. Oyo hali yani ni no ko na nyada ukarwa matiga 2027 ni arari gwatiriri ya kiu ni kiritoi ona tigo guo riu kinya ni ambia kwaga vision 23 thini wa kalenda-ini yake no wega no mwathani yo kagari reke tukore tukigora migunda tukiruta mabiacara ndugaikare ati niwe wetereire tandu na menjaga marima millennium reke ukorwo kugocera saine na kushira mwanyita horo ucio ona tweteire mwathani andu magure buroti na mundu ikare wega yes ndugetigire ku invest yeni riu ri na thank you mundu gwitwo Elizabeth Wachira ndiriganirwo actually point yo niyo ingirikirie nayo twini mahoya maria twikaga o mwaka ni mwaka kodie ni nyuma hene dates icio Church Without Limits tugakora nayo tariki 6 December na tariki 7 December 6th and 7th December niguo tugakora na Church Without Limits koguo mukururire hau nigetha undu ucio mukeuririkane December 6 na December 7 niguo tugakora na Church Without Limits o uria twikaga every year koguo ni wega mundu gwitwo Elizabeth hau ndingiriganirwo. Good. Riu ndiraciria riu no uke inbox nigetha tushire nigetha wingire Atlanta hindi no turarikiriria phase 1 ndocio korwo ri sawa. Mr. Maina hena nie ngucia ndi no ndungi no gukumera ni matukenetie muno ni undu wa kwitania na kambuni ya Maryland na ni turamenya very soon ni tukorwo tukimetera title cia kuria mwena wa Utugi Gardens na nigetha tukorwo tukiingira mwena ungi wa kuria mwena wa Dominion macio mothe maitu maria matwetereire. Yes, very good. Gweci tugukinyia hau na mugurikana mweri 29 ni horo wigie ngari and of course very soon tukorwo tukiheana horo wigie Utugi Gardens Matu na update icio ciothe tugakorwo tugiciheana kiumia giokite. Na level ni agena neighbor. Na level ni agena neighbor. Yes. Neighbor yadi na maigei. Oh. Okay. Haya. Yes. Gwiciria neighbor ri. Gicagi kiu ri. Ngihota kuheo ritwa ria kiria. Ndikana gitwo Zion's family. Toko na kuria te baruthi. No ni turigeria nyonekana kana ugie neighbor. Turigeria. Atiriri. Ni uhuthagia muno. Ni turigeria tonekana ugie neighbor. Ni uhuthagia muno. No ndu mwe njui riria ngamenya ngita ndukaria. No aringa mwaka utari wamenya nginya ona kikia ngita. Wina ngita, wina piano. Jimu rathire muthenya omwe uratigana nayo. Kegurutanie. Asa gwicikirite ka ndiri heana gacioneki ciakwa ciothe. Maundu maria mo. Tondu andu no macitirie. Maundu maria mo maria ngi kumenya andu amatiragia cioneki ciakwa. Na matire guku muthenya wa umuthi. Matire guku. Tondu riri maundu maria mo mundu ganyageragia. O wambiriria ugatiga. Actually ke kwire. Ndira notete ka pattern ka utikega. Nira batara ka undu kage. That pattern is not right. Ukagura ngita, ukabire kuigi ugatigana nayo. Na neke ugatigana na sio uko thini. Na neke jimu. Ndira ukuteka bagi. Urathira muthenya ucio. Thigereria na reke inde mwere niki. Gitumine tondu higo ciothe igenda tukura ni njukaga kwira. Ciugo iria unjiraga ni nyonete ikihinga. Kuguthina ni nie. Riu ndembaga thie ngebundithia. Kuguthina ti nie niwe. Asa thina ni owe tondu riri. Mara niwe gukorwo thina wiwe ni undeithitie. Tondu mama ngita ndakwendera gurire ngire ria gwaja nduhurire. Ino ndungeithiria. Maundu maria ureka na attention iri batara nyamu ino. Wega nyora tararia gitumi kiega muno kiria gitumi wore mwate ni ngwiraga maundu maria kuona mo ngiwe ni mariku no no thina ni gukwira riu ndigucoka gukwira na ni ndano ma studio murango yo ngiuma ngero mundu cyo mwalimu wa piano haha ngero ni matugire ndigata nginya mwalimu
nyura heka undu rabatara baruthi ugita mwaliga gwatiriri nyugeretie maundu maingi muno no wambagio atiga nyugeretie maundu maingi muno heka undu rabatara ndikwenda ukagwetane kariko undu uria bande muthikiriria maundu macio mothe ngeragia matai ma kuhe mbeca maita maingi ndisucceedaga koguo thina tinie niwe thank you baruthi thina tinie asa where are the center point where are you how koguo wewe nda maria succeedaga ndakwira ma kuhe mbeca ri baruthi rajo ni atiri no na maundu mothe ma kuhe mbeca maria mothe njikaga ndakwira ni succeedaga no maria matarahe mbeca ndakwira nona ngita igikora baruthi we fundithia ngita wamenyaga kwa milioni bairo cio ni gukorwo uwi ngita ngiuga guo tiguo kugaga ni example ugikorwo umiwe no tondu atire mbeca urikagwo riu ndirebundithia menye no ni wega uguo producer arauga ona ingiuga ndungimenya na nä må ndå å rä a na nä må ndå å rä a kwä nawe må no kotha ngiuga niä ndikuga tondå ndikwenda rä rä uge mbeca nä ciakå rire ingä thiä kå rä Jerusalem City ä no ya Kenya na no andå arä a me hakuä må no nä o mamenyaga må ndå na producer nä arauga atä ona å ngä igä rwo hau ndå ngä menya kå niå ngä mä kua ngä ruta studio ngä twara nyå mba aä nguhä rä rie ä gå kuhä rä rie å cokia ni kabagi ka jimu niko gakenirie kabagi ati kabagi ka no kanyo ni kinya riri ati wai uri ikaraga oguo ukanyo ni kinya uri ikaraga na ngero yake kinya gatira ati kihoga nda guo kwa o ngimenya bas kana no maramenya ndo ciakwa thutha thiku igiri kigo ndo ciakwa ni mucimenyete riu twambie gucaria rata ndu ni mwire kundu guothe guku andu acio kiita kuraga mundu uroithio cuma handu hambe wikithio exercise nyugeretie no maundu macio mundu munini matikwenda kuigia no mundu munini maundu macio mothe andu akai matikwenda kuigia maundu ma guku thi tondu guku ti gwitu ithu tiri ya guku thi na nä rä kä ndie wa gå kå thi rä kä ona maå ndå macio maingä ma gå kå thi makä nengera producer studio tigana maå ndå ma gå kå thi studio nä ĩratwara andå matu-inä we ta rä u mangĩheo å horo å cio kå studio nä yamatuire ona ti ya gå kå thĩ rä u rä tå kå rä kä ria hau Ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ macio mothe mũraigua nĩ ma mahinda maya ma marigĩrĩrio mwĩyũmĩrĩrie ona kwĩ hĩndĩ mũtungatĩri hĩndĩ ya thigũkũ kũreke ngũririkanie rĩ ndamũragia wĩkũ akanjĩra ndĩ Karura nĩkĩ ũreka atĩ njũkĩrĩra mũbira gũkũ nĩguo mũbira ndĩrahũra Karura ũyũ hĩndĩ ya holiday atĩ agakua mũbira na agathiĩ na ngari Karura akaiga hau atĩ ahũra kanyamũ tũhũraga magũrũ ũguo nĩũgeretie maũndũ maingĩ brother ona na mũithikiri ũtara ũcurĩtio ithe nĩ ũhoro wa ma rĩu hau hena gathĩna aca ngwĩciria rĩrĩ nĩ menta njagĩte ũndũ wa kũrimenta maũndũ mamwe tondũ marĩa ũrimentaga nĩ ũnyitaga raini ũgathiĩ ũguo koguo ndĩ mũndũ mwega no nĩguo maya mangĩ handũ hau njethere menda nĩ gũthũkio wambaga kũmaroga matanambia rĩu igua kĩndũ gĩtagwo dead on arrival yani ndĩ haha na ngita mũndũ anjĩra ndingĩhota rĩu no coke ũhote anyway mũgĩe na mahinda mega anyway rĩu mũgĩũke nĩ ũndũ wa thigũkũ bethe mũke thigũkũ mũno tondũ Cool Palace tũmũharĩirie maũndũ manene mũno makĩria thigũkũ ĩno Cool Palace mena nyũmba cia kĩrĩu na nyũmba thaka mũno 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 wĩiguo wĩna family ndũkaigua wĩna wasiwasi twĩna 2 bedroom 3 bedroom 1 bedroom cia kũmũ accommodate hĩndĩ ĩno mũroka holiday we ũrenda gũikaikara Nairobi ona kũrĩ andũ matarabatara bethe kũrĩ andũ kwao nĩ Kiambu kũrĩ andũ kwao nĩ haha Thĩka no hatara gũthiĩ kũgia andũ anyu atĩ mambĩrĩrie kũ renovate nyũmba ĩmereirwo nĩ nyeki no we have a very nice place for you tiga kwambia kũhe andũ stress cia kũ renovate andũ acio tio ndĩenderie Terazo by the way no nyita tiga kũmahe pressure ya kũ renovate nyũmba ũka tũgũthondekeire handũ hega mũno makĩria Cool Palace B&Bs Limited tũramba tũgakũgĩra airport tũgagũtwara wabici itũ ĩrĩa ĩ harĩa Muthaiga Square first floor nĩgetha ũke hau tũgũ check in maũndũ maku mothe we ũkiuma hau nginya wĩna raini ya thimũ ĩrĩa ũkũhũthĩra maũndũ macio mothe magakorwo me mega
ukire gwika ukuhura thimu ino nigetha book to no wega ku book on time thura kuri andu marabatara thiku akora thiku 32 koguo mundu ucio guku hakui nginya January na goka December koguo ukuhura thimu ino ya 0748 0748 koguo we akoni roka Kenya ndukegie hura na mbeo ukoretwo gubangite maundu mothe airport ugakora mundu agwetereire ena kibau kiandikitwo ritwa riaku agwetereire hau nigetha ugikinye na undu cio ngine ati wa fatara Terazo kuri mundu wothe uraka riu wa fatara Terazo Express Terazo Center magwetereire haria bypass nigetha makudelivere haria hothe ugikorwo uraka kana uraka Naivasha kana uraka Murang'a kana uraka Kiambu kana uraka Kajiado kana uraka Machakos adocio me stand by nigetha makurehere Terazo haria hothe kana ku renovate Terazo ya kurenda ithondekwo yagagerio ithambio werohirio Terazo wehererio yo nguru maundu macio mothe ni marore ni andu mareto Express Terazo Center magwikira delivery na toro uguo tu magatigirira ati ni maguthondekera bei na quality yao matiracenjia ona macenjia bei. By the way, bei yao ni njaga biũ na matiracenjia quality ni undu wa bei. Rikugo maundu macio mothe ni marore wega wafatara Terazo kono uraka muci waku wa guikara ni uraka mukawa ni uraka kiganda ni uraka kanitha ni uraka flat Express Terazo Center ni mego gusort maundu maku mothe magire kuhura na beno 0798 333 079 8 gehora kana oma WhatsApp nimego kurespondera immediately magikia gukurespondera nduke namba ini yakwa ya 0798008008 ujie ni maikarire ndimworie niki na undu ucio wothe ugukorwo uri mwega Reverend Bere Reverend ile kiti farodhi ile yes he mutumia haya ndona uretwo Liz Kenuthia awire naweza taka nikuwe neighbor wa Reverend ni tap hiyo anointing naweza kulipa haraka yes haya riu kiria mundu agwikari ndeciria ni okay inbox immediately Liz inbox immediately 0798008008 kana 0720203721 acio the mwiga marenda gutwika neighbor Reverend no utwike neighbor mwena uyu mena yo gathigathini na uthini nigetha undu ucio ukorwo uri mwega so camania inbox undu ucio ukorwo uri mwega uyu akoragwo ecangu-ini Don't specify. Tokora lihoro ucio wi Derby. The Lord lives in heaven and come to the earth every morning. Yes, go that wito. Idu to tiri andu athe niguo mandigo maratwiririe. Yes. Kio maundu ma guku the maingi ma ti mahotaga muno. Na dia mene ki muthi utana kira igoti ria blue tondu ithuĩ menye tũtiĩranaga Reverend Kesho ithuĩ tũtiĩranaga rĩu nĩguo tũragwo na cati ici thiĩte o blue ũguo ndiramenya ũrĩa gũthiĩ tondu ũyũ yaku rĩ ngũra ndĩ mu ground ni ndĩ wa ground kairo ho mũthuri ũtarathamaka ni ndĩ wa ground Reverend tũingĩre nitwagutia mwathani nitwagucokeria ngatho ndano kaida kega muthamaki watuhe na watwariria niwe tondu matuko makurigire muthamaki ni ugite ni ukarathima andu na irathimo noko muthamaki ni ukamatongia ni ukamahe mbeca mwathani andu aya matuthikiriria oro maha ideas ya mbeca ega muthamaki mena design nginya cia kugura broti mwathani areke design yo kinyanire mwathani ega marutite mbeca menda kurikiriria mahe muthamaki mbeca to no heanaga ugite ne fedha na dhahabu ni ciaku mwathani ukumahe rikana mawira maore mena mawira mwathani nigetha mathina mbere kuonjoka meke maundu magena mundu maiga ntogutia tugucokeria ngatho tando studio no muthamaki ni atuka yake rathimo kuri andu ingi ona ni atuithia andu ingi mwathani uga tando marera andu mwathani ona makutuikite teithio kuri andu ingi makagora boroti wega nginya mategutunyu mwathani no gateithia uhotani ukonekana ni torathi makambuni oro mitheremi oro mahe favor makiria gukira nginya uria mahete baba mahe muthamaki wa ndandu kumakiria muthamaki na customers ingi nitaru muthamaki wa utano ri makoretwo naguo ni wega tondu we ni wiguaga na ni uhingagia ni togutia to ni wikite na ni guthina mbere gwika thiini wa Yesu Kristo hoya ona twetikia
Amen. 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 Ikarma tayari kuinuka. Music. No ni piano ndio kwa juu hani